Ndahonoka. Rĩu ndahonoka rĩ, nĩ ndathire kanitha Sunday. Na tondũ ndauga nĩ ũndũ wa peer pressure gwakĩrĩ na tũmaũndũ atĩ ndiakoretwo rĩu ndaingĩra mawaganu-inĩ ĩ, no gũkĩrĩ na tũirĩtu tũrakwenda. Twaigua nĩ ndahonoka nĩ twokire Sunday. Service ĩrĩa yahanaga English service ya kanitha ũrĩa ndathomaga ACK St Peters Mũgũrũ nĩ yarĩ nene mũno na nĩ yokagwo nĩ andũ aingĩ, manjanji, ma DO anene, tondũ no kanitha ũkĩrĩ standard nene. Rĩu matinoka kũigua Ngai kuona kana nĩ ngũruta ũira. Na ihinda rĩa ũira rĩgĩkinya niĩ ngĩkĩrũgama, ngiuga njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania na ndĩ mũhonoku. Ndĩrahonokire. Kũu gũtiarĩ na thĩna. Gĩkũyũ ngĩthiĩ ngiumbũra ibanda ya Gĩkũyũ. Rĩu Ernest mami nĩ anjoya twathiĩ ngwatanĩro ĩtagwo ya arĩ na ariũ a ithe witũ. Kana tukutendereza ĩinagwo ũguo. Yesu nĩ tũgũ gũkũgoca ye Yesu Yesu ga tũrũme kanga. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching from. O rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sandy Muigai. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩkũhĩgagia, ĩgagũtara nĩgetha ũkamenya ũrĩa ũgũikara mũtũrĩre-inĩ na society. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwarikĩtwo nĩ ndungata ya Ngai, ngwĩciria twĩna twĩna Ngai nĩ atũrathimĩte mũno nĩ gũkorwo na ndungata cia Ngai. Nĩ mũndũ ndĩĩte mũno kwa ihinda inyinyi rĩrĩa tũkoretwo nake. Na nĩ arikire nĩgetha tũke twarĩrie maũndũ merĩ matatũ na nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ megũkũmĩrĩria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Na rĩu rĩ, reke ndĩmũ welcome gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show nĩgetha atũhe rũgano rũrĩa enaruo. Karibuni sana. Amen. Ndungata ya Ngai. Apostle Ben. Yes. Karibu sana. Asante sana. Karibu kwa Ũmĩrĩria Show. Amen. Geithia andũ aya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Inyuĩ mũratwĩrorera o kũrĩa mũrĩ na mũgatũthikĩrĩria, Ngai witũ angĩromũrathima na amwĩke wega. Njĩtagwo Apostle Bernard M. G. Love na ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga ndĩmwendete na ndĩmũtĩĩte. Ahonokirie ndĩ kamwana kanini na ndungataga na makanitha metagwo Life Admission Churches International na nĩ makanitha tũrĩ namo gũkũ Nairobi, Murang'a na mĩena ya Gĩthumo na mĩena ya kũrĩa kwa Wakuria na ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno. Ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa mũno nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na mwathani witũ Jesu Kristo mwana wa Ngai. Koguo hunjagia ndĩ mũhonoku na headquarter itũ ĩ gũkũ Kasarani kũndũ gwĩtagwo Mwĩki, gũkũ nĩkuo tũkoragwo na nĩkuo tũtungatagĩra Ngai na nĩkuo tũkoragwo tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu Baba ambariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Apostle Ben. Yes. Twenda twambĩrĩrie tũrĩ atĩrĩ warereirwo kũ kihumo gĩaku nĩ gĩaku warereirwo kũ nĩgetha ũtũhe wakũrire atĩa wokire atĩa ũnenehete twambie hau. Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kangema na Kangema ĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a kũndũ gwĩtagwo Gakĩra. Gakĩra ĩ thĩinĩ wa Mũgũrũ ward itũra rĩtagwo rĩa Boyo. Na rĩrĩa ndaciarirwo nĩ aciari akwa, reke nyambĩrĩrie njuge gũciarwo gwakwa kwarĩ ũndũ tu wa ũngai, tondũ kũringana na information ĩrĩa ndanakinyĩrio nĩ mami mũnjiari, na ĩrĩa ndanakinyĩrio nĩ baba, nĩ atĩ niĩ nĩ niĩ last born thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, na rĩrĩa mami ohire nda yakwa nĩ arwarire, na agĩtwarwo thibitarĩ wa Murang'a, na rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ Murang'a, akĩrwo ndarĩ na ũhoti wa gũkua mwana, na koguo angĩkorwo nĩ egũ survive, no mwana ũcio arutirwo, na ti arutwo atwarwo nursery, nĩ arutwo athikwo. Nigetha mami ahote gũ survive. Na mami agikorwo thibitari na my father, tondu athuri, muthuri ni arakirora akona ndakwenda kũ lose mutumia nena ciana ingĩ ithatũ, koguo nĩ acainire marũa ma mwana ũyũ arutwo. No kũringana na ũrĩa mami anjĩraga, nĩ aiguire mũgambo wa mwĩra wĩna ciana ingĩ ithatũ, no kĩrĩa mwana ũyũ akuĩte nĩ gĩgakaba kĩrĩa ciana icio ithatũ ikuĩte. Koguo mami nĩ ateithĩrĩirio nĩ atumia angĩ ona atarĩ na hinya. Hĩndĩ ĩyo thibitarĩ itiagĩkĩragwo ngiri mũno tondũ no mĩaka mĩingĩ mĩthiru, koguo nĩ mahotire kũmũteithĩrĩria na akĩũra thibitarĩ ona e mũrwaru. Na mami witũ nĩ athire na mbere na gũgĩeterera, na ihinda rĩgĩkinya rĩa kuohoka, na agĩkĩgĩa kana ga kahĩĩ na agĩgeta Bernard. Na rĩrĩa agĩire kana kau ga kahĩĩ, twaikarire niĩ na mami thikũ 2, akĩrwara mũno o ta ũrĩa mandagĩtarĩ maugĩte, na agĩtuĩka paralyzed, koguo agĩcokio thibitarĩ. Rĩu niĩ ndatwarwo thibitarĩ hĩndĩ ĩyo, Tondũ erĩtwo either agũciara no akue, either erĩtwo asave muoyo wake, asave muoyo wake, aruci mwana, aciare mwana, aruci muoyo wake. We akĩona, akĩigua mũgambo etereirio hanini mũno atwarwo theatre, mwana ũyũ arutwo athikwo tondũ ndagĩkinyanĩrĩte. Na rĩu nĩ akĩnjiara na nĩ arwara na nĩ acokio thibitarĩ. So cũcũ, na Ngai arokĩmũhurũkia harĩa arĩ, tondũ nĩ agĩtũtigire, we athiĩ thibitarĩ akiuga anengerwo mwana ũyũ, tondũ ndiĩtwo mũriũ wa cũcũ ũrĩa mũkũrũ. Na ndarĩ na ũma kana mamu wanyu nĩ egũsurvive. Ndarĩ na ũma kũringana na riboti iria ciarĩ ho cia ndagĩtarĩ. Koguo nĩ twainũkire na cũcũ. Koguo nĩ ũrĩa ciana ciongaga ndiongire. Ũrĩa ciana iroragwo nĩ aciari ao cirĩ nini, niĩ ndiarorirwo nĩ mami, ndaikaraga na cũcũ. Koguo ndakũrire, tondũ mami nĩ aikarire thibitarĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ndakũrire njũĩ cũcũ nĩwe mami. Cũcũ nĩwe mami. Nake agĩkũra ahana ta tarĩ we my mother. Mami nĩ aikarire thibitarĩ, tondũ ũngĩrora kuma thikũ 2, niĩ ndacokire kũmenya mami witũ ndĩ class 1. Na Nĩho mĩaka 7. Ndakũranĩire kũmenya, na hĩndĩ ĩyo twaingĩra class 1 na mĩaka 7. Hau nĩho ndakũranĩire. Na ndakũrana nĩkĩ? Tondũ mami rĩu nĩ athondekwo, athondekwo, ainũka, onokorwo Ihinda ndakĩrĩ na rĩu hinya. Rĩothe rĩa mĩaka 7 e E thibitarĩ? Thibitarĩ nĩ aumaga, no aima rĩu agũthiĩ kũrĩa baba arutaga wĩra, akahotwo, agacokio. So nĩ ndagereire tũmateco tũingĩ mũno, tondũ rĩu cousin ciakwa, andũ a bamĩrĩ nĩ marakĩona ta ndĩ mwana ũtakĩrĩ mũciari. Ũtarĩ na nyina, Na baba nĩ akĩrĩ kũrĩa akĩrutaga wĩra kũraihu, koguo baba kaingĩ twamuonaga weekend na rĩmwe agakĩremwo nĩ gũka. No Ngai no akĩndeithagia, na baba nĩ agĩkinyire handũ nĩ tondũ cũcũ akĩrĩ o mũkũrũ, agĩtwandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra. Na nĩ ndirikanaga arĩ cousin yakwa, no akĩrĩ mũkũrũ. No rĩu cousin ũyũ wakwa rĩ, oka nake nĩ tokire kuongerera mateco igũrũ rĩakwa, tondũ rĩu no ndĩragĩthiĩ ngũrĩte ngĩigua ngĩkũranaga wega na ũru. Na nĩ ndĩraigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we twetereire mathiko ma mami wanyu. Rĩu niĩ ngarora cũcũ ngona atĩrĩrĩ, ka cũcũ agũkua, tondũ niĩ njũĩ cũcũ nĩwe mami, njũĩ cũcũ nĩwe mami. But now ndĩ kĩrathi, ndaingĩra class 1, cũcũ agĩkorwo nĩ arwara cancer. Hĩndĩ ĩyo cancer ndĩakĩũĩkaine mũno, akĩgĩa na irima haha, koguo yarĩ cancer ya throat. Baba rĩu aragiana na mami, na cũcũ nake nĩ arwara. Rĩarĩ ihinda iritũ mũno harĩ my father, no nĩ ageririe na agĩteithĩrĩrio nĩ arĩa a nyina, na no finally cũcũ nĩ ahurũkire. Na ahurũka rĩ, nĩ ndarĩrire mũno mũno. Ndigwĩciria ndĩ ndarĩra ũrĩa ndarĩrire nĩ gĩkuũ gĩa cũcũ. Na nĩ ndirikanaga ona cũcũ athikwo rĩ, my cousin akĩnjĩra tiga kũrĩra. Arĩ mũkũrakũrũ kũngĩra, etagwo Chau, no nake nĩ erĩga gũkĩhurũkio nĩ Mwathani. Akĩnjĩra tiga kũrĩra. Cucu nĩ akariũka Wednesday, tondũ athikwo Wednesday. Agĩkĩnjĩra tondũ kamwana kanini, mũndũ ndakua ihinda inene, koguo nĩ akariũka Wednesday. Kĩnjĩra ithuĩ twathiĩ kanitha tũtirerwo Jesu nĩ ariũkire thutha wa thikũ 3 ĩ, rĩu cucu agũikara o hanini ariũke. Koguo niĩ Wednesday ĩrĩa nderirwo cucu nĩ akũriũka rĩ, ndarokire kaburi-inĩ gake tene mũno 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 mũno, tondũ rĩu nĩ ndĩrarigwo ndatigwo na mami nĩ akua. Cucu nĩ ndaikarire kaburi-inĩ ga cucu kuma rũcinĩ rwa thinacara nginya ndume ĩkĩingĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrakũgĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrangĩra, na arĩa moka no gũgĩkena magatheka. Rĩu ndona mahũa mainainio tondũ nĩ ekĩrirwo mahũa ma goro mũno rĩ, ngakĩmenya cucu rĩu nĩ gũka okĩte. Ngakena mũno, rũhuho rũgathira. Gwatukire o ngĩetereire cucu. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe nĩwe wokire akĩnjĩra mũndũ arĩkia gũkua, makoragwo na cucu kanitha-inĩ wa ACK, mũndũ arĩkia gũkua ndariũkaga. We nĩwe ũgathiĩ ũmũkore, no we ndagagũkora. Mũtumia ũcio nĩ akĩnyinũkirie na agĩkĩnjĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ndakĩrĩ kamwana kanini. So hau nĩho rĩu mami akiuma thibitarĩ oka, akĩnjĩtire ngĩtarĩrio rũgano ruothe na ngĩkĩmenya Tondũ mami ihinda arĩ. rĩrĩ rĩothe rĩ, mũtirĩ monana na mamu wanyu? Kana okaga Rĩu agathiĩ? mami rĩ, onoka niĩ nĩ rĩu ndirĩ na wĩra wake, ndĩ na wĩra wa cucu, no ke mũrwaru, oke mũrwaru. Koguo niĩ kaingĩ ndaikaraga gwa cucu. Koguo rĩu niĩ mami onoka rĩ, na gwa cucu na kwa na gwitũ nĩ harĩa hena mĩgũnda ũgũkĩrũga igana ũna rĩ, ndigũtindanĩra. Furthermore ndĩkĩrĩ na mami, niĩ ndĩ na cucu, na cucu nĩ arakĩndora wega mũno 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 mũno. So ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ, ndiarĩ na cuguri mũno cia kũmenya ũhoro wa mami, na tondũ niĩ ngĩũĩ ũyũ nĩwe mami. Finally rĩu cucu akĩehera rĩ, hatiakĩrĩ na option ĩngĩ tiga ngĩrekwo ngĩmenye mami nũ. Nĩokire na mami agĩũka rĩu ndĩ one, rĩu ndĩ kĩmwana kĩnene, nĩndĩrakũrana maũndũ mothe, no ndanoka tondũ nĩahona, oka arĩ o mũrwaru. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe itakariganĩrwo, twatigĩtwo nake mũciĩ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo class 1 twaumaga thaa 7, koguo niĩ nĩ ndainũka. Ndainũka rĩ, mami nake rĩ, agĩ collapse nyũmba. A collapse nyũmba rĩ, ndageririe gwĩta andũ arĩa Rĩu nĩ mangĩokire. aumire kũrĩa aikaraga kana rĩu mũraikara nake gwa cucu wanyu? Rĩu nĩ aumire thibitarĩ, oka gwake, rĩu gwitũ kũrĩa gwĩ gwitũ. Na baba akĩrĩ wĩra kũrĩa arutaga kũndũ gũgwĩtwo Makuyu. Koguo rĩu mami rĩ, e mũciĩ, nĩ mwandĩkĩre mũirĩtu wa wĩra, no ndagĩka ĩyo rĩ, mũirĩtu nĩ athire thoko. Koguo rĩu mũndũ ũrĩa wakorana na mami nĩ niĩ, na mami nĩ agũire. Na agwa rĩ, thuraku nacio rĩ, cigĩũka. Niĩ ndirĩ na hinya wa kuoya mami, tondũ rĩu nĩ gũkorwo ndarĩ wĩra araruta rĩ, na matawa rĩ, arĩ na mwĩrĩ mũnene, na weight. Arĩ na mwĩrĩ mũnene. Nĩ ndĩrenda kweheria mami thuraku-inĩ. Mũndũ ũrĩa ndathire gwĩta rĩ, anjũririe ndakuĩte. Ndakuĩte. Ndigũtinda ngĩmũgweta mũno, no no mũndũ wa bamĩrĩ. Kiugo kĩu gĩtũraga kĩringaga thĩinĩ wa meciria makwa, no nĩ ndĩrakinya ihinda ta mĩaka 2 mĩthiru kana 3, 2018. Nĩ he handũ tũgũkinya nĩ ngũheana rũgano rwa 2018, ũhoro wa kũrekanĩra. Tondũ nĩ ndakuire andũ maigana ũna ngoro-inĩ yakwa, na ngĩmamena mũno mũno nginya ngĩkũra a bamĩrĩ. Mami nĩ ndakĩhotire gũgĩta mũtumia ũngĩ neighbor wĩtagwo nyina wa Wacuka na agĩũka, na tũgĩkĩoya maitũ, twoya mami gũgĩkĩbangwo ũrĩa gũgĩtwarwo thibitarĩ tondũ ndareigua. Nĩ akomire thibitarĩ rĩngĩ ta mĩeri 3. Na rĩu akoma rĩ, niĩ rĩu nĩ ndatigwo rĩu ningĩ, tondũ brothers ciakwa nĩ makĩrĩ cukuru, nao maumaga hwaĩ-inĩ biũ. My sister ũrĩa nũmĩrĩire na no mũtungatĩri o ta niĩ, nowe akĩhunjagia na kanitha wa ACK, etagwo Helen. Nake no mũnene mũndũ ũrĩa wainũka tene rĩ nĩ niĩ. So mũthenya ũmwe ndainũka ndarĩ mũhũtu mũno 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 mũno, na ngĩgĩkora gwitũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo ndathire kwa neighbor ũrĩa itagũtinda ngĩmũgweta gwetha kĩndũ ingĩrĩa. Na ndakinya rĩ, nake mũtumia wa neighbor na no wa mũndũ wa family nĩ athiĩte kuona mami thibitarĩ. Mũthuri wake akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wamuona? Nake akĩmũcokeria, ĩĩ rĩu ona nĩ arahingũra maitho ĩ na agakũrana mũndũ. Mũthuri ũcio agũthithirie gĩkombe thĩ akiuga, ngwetereire ũnjĩre nĩ akuĩte. Marenda akue nĩkĩ? Ndũngĩmenya. No ndacoka gũtuĩria rĩ, mami nĩ andũ arĩa nginya ũmũthĩ tondũ eho thutha wa mbara icio ciothe mendete kwĩrutĩra wĩra na moko mao, na Ngai nĩ arathimĩte moko make. Angĩtua nĩ kũrĩma kĩndũ fulani no kĩriumia, angĩtua nĩ kũruta wĩra wa akorwo nĩ kũrĩithia ng'ombe no ciriumia. Koguo rĩu rĩ, oka ahika kũu rĩ, aya angĩ matiarĩmĩte, nowe nĩ arĩma, ahanda kahũa, athondeka kahũa, arĩma mĩgũnda, arĩma mbembe. Rĩu kĩu kĩo ngwĩciria kĩo kĩu rĩ harĩ wĩiru waingĩrĩte ho. Kiugo kĩu nĩ gĩandurire mũno na ndarĩ mũhũtu rĩ, ndahũnĩire hau. Nĩ ũgĩire na gũkũrana atĩ ũyũ nĩwe mamu wanyu. Nĩ njũĩ rĩu ũyũ nĩ mami, na nĩwe worio atĩrĩrĩ kana ndakuĩte. Koguo rĩu rĩ, ndaimire ngĩthiĩ ngĩrĩraga. Ndathire ngĩikarĩra mahiga ma riko gwitũ ndĩ kamwana kanini, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, no nyende ona niĩ kũinũkaga ta ciana iria ingĩ ngakora mami wao mũciĩ, na no nyende kũinũkaga ngakora gwitũ gũgĩtoga ndogo, no nyende kũinũkaga ngakora ndugĩirwo irio na ngarĩa. Mwathani, ndakũhoya njokeria mami witũ mũciĩ. Nĩ wakuire cũcũ, ndũgakue mami witũ. Mami nĩ aheirwo rũtha na akiuma thibitarĩ, no noka rĩ, arĩ o weak. So tũgĩikara nake, tũgĩikara nake kĩndũ ta wiki 3 ciathira rĩ, ruo nĩ rwamũkĩrire rwa mwĩrĩ, na rwamũkĩra rĩ, mami akĩnjĩra teka ũguo rĩ, e gĩtanda-inĩ gĩake, ta thiĩ ũnjethere kamũkanda na hau ĩ, mũkanda ũrĩa wohaga ng'ombe, tondũ nĩ twakĩrĩ na ng'ombe, ũke naguo. Na nĩ twarĩ na mũndũ wandĩkĩtwo rĩu wa kũrĩithia ng'ombe icio, etagwo Mũthike waumĩte Kĩrĩnyaga. Niĩ ngĩthiĩ ngĩgĩũka na mũkanda, no ndiũĩ mami arenda kwĩyũraga. Ndirĩ na reciria rĩu. Rĩu akĩnjĩra nĩ wega, Ngai akũrathime. Na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maĩ ma mũberethi rĩ, akĩnjĩra thiĩ ũndahĩre maĩ na kĩbũyũ rũĩ, na nĩ ka distance ga kĩndũ mita 300 kana 400. No mami arenda njehere kahinya karĩa atigĩtie rĩ, eite, tondũ nake nĩ anogirio nĩ mĩrimũ. No niĩ rĩ, ndaima hau ndiathire rũĩ, ndakinyire ngĩikũrũka gũthiĩ rũĩ ngĩigua ca ĩkĩrega biũ, na ngĩigua magũrũ makwa nĩ manyitwo nĩ kĩndũ itanamenya. So nĩ gũcoka ndacokire na thutha, ngĩthiĩ ngĩkinya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ rĩ, ngĩcũthĩrĩria ndirica cia gĩcagi hĩndĩ ĩyo ti ta ũmũthĩ, nĩ ciarĩ na tũmĩanya. Ngĩona mami nĩ ekĩra mũkanda ngingo, koguo ngĩmenya mũtumia ũyũ arenda kwĩita. Wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ndirĩ ndakinya mĩaka 8, no kĩ period-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ, ndateng'erire kwa neighbor, ngĩaria na neighbor o ũcio ngũgwetete, nyina wa Acuka, ngĩmwĩra oka, mami ekĩra mũkanda ngingo na ndiũĩ nĩkĩ arenda gwĩka. Mũtumia ũcio rĩu okire amwĩtĩte, mami witũ etagwo nyina wa Maina, wa Maina, wa Maina. Mami ndaretĩka tondũ nĩ apapacĩte thĩinĩ wa ngoro yake kaba angĩgĩkua nĩ tondũ wa mathĩna ma mwĩrĩ. Na rĩu nĩ arona atĩrĩrĩ, nĩ ahũthĩrire mbeca cia my father mũno thibitarĩ. Baba ndarĩ na ũru nake. Baba nĩ arerutanĩria biũ gũthomithia ciana ciake, no rĩu we nĩ arona atĩrĩrĩ, nĩ agiire mũthuri wake mũno. So mũtumia ũcio nĩ agianire mũno nginya agĩkĩhota kũingĩra nyũmba, na mami ndakĩũragire, ndakĩũragire. Ũhoro ũcio no agĩkinyĩirio mũtungatĩri wa ACK. Mũtungatĩri ũcio ndingĩririkana wega, ndiũĩ kana etagwo kĩndũ, etagwo Karũga kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Arĩ mũtungatĩri mwega, nĩ okire ihenya mũno ũhoro ũcio wakinyio, na agĩũka makĩhoya na mami, na akĩmwarĩria mũno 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 mũno, akĩmũ cancel. Koguo maũndũ macio, na my father nake agĩkinyĩrio information. Koguo ndokire ũrĩa okaga Friday ũtukũ, my father okire Thursday. Ũhoro ũcio ũgĩkĩario, na my father akĩmwĩra, niĩ onokorwo nĩ kwendia kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, ndĩ ready kwendia nĩ tondũ waku. So nĩ twathire na mbere na gũikara na mami arĩ mũrwaru, na rĩu ĩgĩtuĩka rĩu ta twamenyera, ta twamenyera. Rĩu rĩngĩ andũ aya a kwandĩkwo a wĩra nĩ marĩkĩthiĩ mataugĩte, koguo mũkũmwetagĩrĩra rĩ, kumbe nĩ oire tũkuo twake, nĩ athiĩ. Koguo athiĩ rĩ, niĩ na my sister ũcio ũnũmĩrĩire rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, nĩ ithuĩ tũgũtigĩrwo mami, nĩ ithuĩ tũgũtigĩrwo mami. Na ĩ tondũ ithuĩ tũtirĩgĩthiĩ cukuru tene, koguo tũtige tweka maũndũ mothe, akorwo nĩ kũmũruta tũmũrute, tũmũige harĩa tũkũmũiga, tweterere rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩũka rĩu wa kwandĩkwo on a daily basis oke. Ndangĩtwara, ndangĩtwara. Rĩu nĩ mũmuoyanĩre, mũige hau nja. Ũcio agĩũka, ũngiura ndangĩeheria hau, angĩigua nĩ arĩirwo nĩ riũa ndangĩeheria hau. Na rĩarĩ ihinda iritũ mũno psychologically kũrĩ niĩ, tondũ nĩ nyendete my mother mũno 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 nginya ũmũthĩ. No nĩ ngocaga Ngai nĩ kũhe baba witũ ngoro njega, tondũ rĩu korwo nĩ athuri angĩ nĩ mangĩanogete na magetha mũtumia ũngĩ. But my father ndagire kũinũka thikũ iria ainũkaga cia Friday na Saturday, agacoka wĩra Sunday. Na my father, mami angĩiguire nĩ arwara, nĩ atũmaga ngari kuma kũrĩa arutaga wĩra ĩgoka, tondũ akĩandĩkĩtwo nĩ ministry ya etagwo ya social services, kĩndũ ta kĩu ũguo. Agoka, mami akoywo. Ndigwĩciria gwĩ thibitarĩ nene Kenya ya hĩndĩ ĩyo 80s na 90s my mother ataingĩrĩtio, ti Aga Khan, ti MP Shah, ti Kikuyu, ti thibitarĩ icio nene, agĩcario ũrĩa angĩgĩ survive. Nĩ twathire ũguo, na rĩu mami akĩhana ta ahona. Na nĩ kũramenyeka nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Nĩ kũra nĩ ta stroke yamũnyitaga. You see, na rĩu yamũnyita rĩ, wona moko nĩ makua, magũrũ nĩ makua, akaira. Alafu njoke njuge baba wa mami na mamu wa mami, guka na cũcũ, they were well up. Koguo nao no mateithagĩrĩria mũno. Rĩrĩa baba hana ta acoka thĩ rĩ, nao they could, nĩ mokaga na makanyitĩrĩra itemi inene mũno harĩ ũhoro wa gũtwara mami thibitarĩ, tondũ guka Ngai nĩ amũrathimĩte na agagĩkorwo nĩ establishĩte gũkũ Nairobi na maburoti mĩaka ĩyo. I think akire nyũmba yake ya mbere 1974 gũkũ Nairobi. Koguo arĩ na tũindo, na koguo nĩ okaga ona rĩngĩ no kũ organize ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ Kikuyu, na nĩ arĩ na ngari, arĩ na ngari mĩaka ĩyo. Koguo nĩ agũka ngari ĩyo, agĩkorwo baba nĩ akĩremereirwo biũ, ĩgoka ĩkamũgĩra na magagĩteithania ũguo. Na tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, o ta ũrĩa gũkĩragwo gũtirĩ mwana wĩigĩrĩirwo ihiga. Gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, niĩ no ndĩrakũra. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bane nĩ atĩrĩrĩ, ndiongire mũthenya ona ũmwe he mami breastfeeding. No baba kĩrĩa ekaga rĩ, kĩrĩa andĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩo agũraga. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Cerelac. Cerelac. Cerelac yaheagwo ciana. Rĩu niĩ nĩyo ndakĩgũragĩrwo, ngakĩheo nĩ cũcũ. Cerelac rũcinĩ thaa 4, thaa 7, tũgagĩthiĩ ũguo, tũgathiĩ ũguo, tũgathiĩ ũguo. No ndĩrakũra, na ndirakũra ndĩna kamwĩrĩ kanini, ndĩrakũra ndĩna mwĩrĩ mũnene. Mami nĩ acokire akĩhona, rĩu nĩ ahona, nĩ ahona, na rĩu nĩ atuĩka mũtumia normal, nĩ atuĩka mũtumia ũra involve, ũratuĩka involved na maũndũ-inĩ make ma ũrĩmi, tondũ nĩ endete kũrĩma mũno, na nĩ mũtumia very hard working. Na rĩu kuma hau, tondũ mbeca nĩ ciatiga gũthiĩ mũno thibitarĩ rĩ, magĩkĩhota kwanjia rĩu kwĩyaka na my father, kũgũra mĩgũnda, gwĩka atĩa. No yakĩgũrwo, mami rĩu no ũrĩthiĩ arũgamĩrĩre mĩgũnda ĩyo. Nĩ ndirikanaga twauma twagũrire kũndũ gwĩtagwo Kanyinyainĩ, na nĩ kwa macani, ĩka 3. Mũgũnda ũcio rĩu mami nĩwe ũgũthiĩ arũgamĩrĩre maũndũ ta macio mothe, na ithuĩ rĩu no tũragĩkũra. Our first born brother, njugire tũciarĩtwo tũrĩ ana, anake atatũ na mũirĩtu ũmwe. Nake rĩu nĩ arĩkia cukuru, ũcio akĩoywo nĩ my grandfather, agĩũka nake Nairobi, tondũ ndekire wega cukuru rĩ, na ageria gũtwarwo college, akĩoneka ndarenda. So my grandfather akiuga ndakabocwo, oke amũteithie mawĩra marĩa guka arutaga gũkũ, na arĩ na kĩrori kana marori. Koguo rĩu agĩgĩkorwo nĩ tawe ũramanage mawĩra mau ma guka. Koguo Ngai nĩ amũteithirie, nake akĩanjia kũ pick. Wa kerĩ nĩ mũgĩ, tondũ nĩ ahotire kũhĩtũka wega na agĩthiĩ Jiris, rĩrĩa yetagwo Jiris, tiga thaa ici, rĩrĩa ya performaga ĩgoka namba 2, namba 3. Agĩkĩ join Jiris na agĩthoma. Wa gatatũ nĩ ũcio rĩu my sister, nake agĩthiĩ cukuru wĩtagwo Rwathia Girls, na magĩthoma na magĩthoma. Na niĩ rĩu no ndĩragĩthoma o kahora. No tũtanakinya rĩu hau ha my sister gũthiĩ Jiris rĩ, mami akĩnyitwo nĩ stroke rĩngĩ. Nĩacokererwo rĩu. Nĩ acokerwo nĩ thĩna ũrĩa. Rĩu hatiarĩ ũndũ ũngĩ, nĩ niĩ thiĩ ndĩyarie cukuru. Ndĩingĩraga thukuru thaa 3. Nĩwe ũgũtwara. Nĩgetha ngatiga ndaharĩria mami, na ngatiga ndamũiga wega, tondũ ĩno yamũnyita ti nditũ ta iria cia mbere ĩ, no nĩwona ndakĩrĩ ũndũ angĩĩkĩra, tondũ nĩ anyitwo nĩ thiũrũra akagwa, ndangĩthiĩ riko. No wĩ mũciĩ koguo. Rĩu nĩ niĩ na my sister, tondũ aya angĩ nĩ magĩthiĩte. Nake my sister akauma tene, ye akaima tene, nake rĩu agoka kũmũrora. Rĩarĩ ihinda iritũ, tondũ no ũrakĩendwo ũthome, na my father nĩ endete gĩthomo mũno. No nginya rĩu balance. No nginya rĩu gĩthomo, balance. Ũrĩa mũciĩ kũhana. Na rĩu rĩ, my father tondũ nĩ endete gĩthomo rĩ, cukuru ũrĩa wĩ hakuhĩ wĩtagwo Mũgũrũ Primary rĩ, hĩndĩ ĩyo ndwa performaga wega, no cukuru yakoretwo yahingũrwo yetagwo Karuri Primary School, ĩ mũrĩmo wa gwitũ, no nĩ haraihu. Koguo nĩkuo twatwarwo niĩ na my sister ũyũ, tondũ nĩ ĩra perform wega, nĩgetha tũthomere kuo. Koguo rĩu nĩwona nĩ gathabarĩ ũrathiĩ, na nĩ gathabarĩ karitũ. Nĩ ndirikanaga mwarimũ ũmwe, na Ngai aromũrathima, ndirĩ na ũru nake, nĩ oĩ ũhoro wa gwitũ mũciĩ, tondũ akĩrĩ o wa itũra, na nĩ ndathiĩ njereirwo nĩwe warĩ njutĩ, na nĩ anumire mũno mũtumia ũcio, nĩ anumire mũno na agĩtũma ndĩre mũno, ndĩre mũno. Na he kiugo ndamwĩrire, ngĩmwĩra, "Mwarimũ ĩ, Ngai arokũrathima, no ti mũndũ wendaga gũkorwo na mũciari mũrwaru, na ti mũndũ." Ĩĩ, nĩ ndacererwo ngĩtungata mami. Akĩnyũrũria mũno na akĩaria maũndũ moru, tondũ rĩu ndwari ĩno ya mami rĩ, andũ a itũra amwe rĩ, arĩa gũtakĩagaga rĩ, nĩ marakinya handũ makaria maũndũ maingĩ mũno, atĩ anga nĩ athiĩte ũgo-inĩ, maũndũ ta macio. Rĩu mũtumia ũrĩa abindwo na maũndũ macio, mwarimũ rĩ, amakuire akĩmarehe cukuru, wanyita. Koguo rĩu ona ndoka ndamwĩra mami Niwe watũma njererwo tondũ na headmaster nĩ ahete rũtha rwa gwĩka ũguo rĩ, ndendire kũmenya. Na tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩ, nĩ anumire mũno. No ngĩmwĩra ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mũciari mũrwaru, na ti wendi wa mũndũ kũinũkaga agakorwo nĩwe ũrarugĩra mamu wao handũ ha mamu wao amũrugĩre na nĩ mwana. Na ti wendi wa mũndũ rĩngĩ ona gwĩkoraga ũgĩthambia mamu wanyu. Ngĩmwĩra mũthenya ũmwe rĩ, ciugo ici nĩ ikaingĩra meciria-inĩ maku. Kũhũra nĩ wahũra, kũnuma nĩ wanuma, na nĩ wanjĩra ndigatuĩka kĩndũ kũrĩ. Niĩ rĩ, nĩ ndagarũra ciugo icio, no ngatuĩka kĩndũ kũrĩ Na nĩ ihinda rĩu mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũyũ. Arimũ mataragĩrio. Nĩ rĩrĩa arimũ mataragĩrio, I became very courageous, ndiũĩ kũrĩa hinya ũcio waimire, ngĩmwĩra no ngatuĩka kĩndũ kũrĩ, na nĩ ngatuĩka kĩndũ kĩnene ona kũrĩ ciana ciaku. Na tondũ we mũtumia ũcio nake akĩrĩ wera, mũthuri we arĩ wera, koguo nĩ arakĩona ciana ciake rĩ, njata yacio no nginya ĩngĩcangarara. They are more better. They are more better. So nĩ twagĩthire oro ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, to make the long story short, na my mother akĩwahona. Rĩu ĩyo nĩ stroke ya gatatũ ahona. Ahona rĩ, tũgĩcoka maica nomo. Na rĩu my sister ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ athiĩ secondary, koguo rĩu mũndũ ũrĩa watigwo mũciĩ no nĩ niĩ rĩu. Nĩ athiĩ secondary. Athiĩ secondary rĩ, athiĩ secondary e mũhonoku. Na atuĩka mũndũ firm mũno thĩinĩ wa ũhonokio wathiĩ secondary. Na kanitha-inĩ atuĩka mũndũ firm. Na makĩrĩ na gĩkundi kĩa youth gĩatongoragio nĩ andũ metagwo Mr. Mucheke, Mr. Dilango, Mr. Karuga. Marĩ andũ very strong na mendete Ngai na marĩ ahoi mũno mũno mũno. Koguo niĩ tũikarĩte oro na mami rĩ, mũthenya ũmwe akĩnjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Gĩgĩthiĩ o ũrĩa ndakĩmenyerete, ngĩmũgĩrĩra ndawa ciake, tondũ nona agĩtũrĩtio nĩ ndawa, ngĩmũhe. Nona ndakĩmũhe rĩ, kumbe stroke nĩ waoka rĩngĩ rĩu rita rĩa kana, na ĩkĩmũringa mwena ũyũ wothe, akĩ paralyze nginya ritho. My sister ahinga cukuru oka rĩ, agĩkora tondũ tũtiamwĩrire, agĩkora nyina ningĩ rĩ, guoko gũkũ rĩ, kũgũrũ gũkũ rĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩĩkĩra. My sister nĩ agĩthire agĩshare na andũ acio makoragwo nao kanitha-inĩ. CU members. CU, no youth ya kanitha. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩrahonoka. Ndirĩ ndĩrahonoka, no nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, maica marĩa njikaraga ti tamo maraikarwo nĩ anake, nĩ imwana cia rika rĩakwa. So makĩnyitana makĩingĩra fasting. Thutha wa kũ fast thikũ 7 rĩ, mũthenya wa Sunday magĩkĩrana nĩguo tũgathiĩ kũhoera nyina wa Helen kana nyina wa Maina. My sister etagwo Helen. Na magĩũka. Moka nĩ magĩtũkorire. Niĩ ndigũgĩkuhĩrĩria handũ harĩa tondũ rĩu rĩ, nĩ marathioma. Na niĩ onokorwo nĩ ngĩthiaga kanitha rĩ, English service rĩ, ngĩikaragwo harĩa thutha gĩthomo gĩathira ngakĩinũkĩra. Na ndaigua ndigũthiĩ rĩ, ndikĩrĩ rĩu nĩwona mami ndagũkĩnjũria mũno tondũ ndakĩrĩ na hinya. No andũ acio nĩ mahoire, anake acio na airĩtu acio, tondũ hĩndĩ ĩyo makĩrĩ anake na airĩtu. Na makĩhoya nginya ngĩigua rĩa mbere kũigua mahoya marathingithia thĩ, ndamaiguĩrĩire hau. Ti andũ moĩkaine, nĩ andũ a university, colleges na secondary. Marĩ andũ ta 20. Mahoire ngĩigua nyũmba nĩ yathingitha. Ndĩ kanyũmba karĩa rĩu ndakĩhetwo nĩ aciari, ngiuma nja ngĩigua pana, kũndũ kũu gũtingĩikarĩka. No mami erwo nĩ ahona rĩ, kanitha ũrĩa twathiaga rĩ, na nĩ mwega na nĩ wa bata mũno rĩ, nĩ mabundithagio makerwo kũhonio nĩ gwathirire na Kristo Jesu. Koguo no ũhonire na ndawa. Koguo mami rĩ, hakiri ciake irĩ o harĩa Jesu nĩ athi akua rĩ na ariũka rĩ, nĩ akuire kũhona. Koguo ona mageria kũmwĩra nĩ mũhonu rĩ, Mami ndaretĩkia. Mena faith. Koguo magĩkĩnoga na makĩinũka. Ithaa rĩagĩkinya rĩ, mami agĩtwĩra nĩ arenda gũthiĩ kahinda. Niĩ na my sister tũkĩmũnyitanĩra, tũkĩmũtwara kahinda. Twakĩmũtwara arĩ na indo cia kwĩnyitĩrĩra agĩthiĩ kahinda tondũ ndũkĩmũingĩria thĩinĩ. Na rĩu nĩ tũgĩikare a distance tũgĩeterere arĩkie atwĩte. Na ona hĩndĩ ĩyo rĩ, rũrĩmĩ no rũritũ tondũ stroke ĩhuraga nginya rũrĩmĩ. E kũu thĩinĩ, hinya wa Ngai nĩkuo wamũcereire. Gũtirĩ kũndũ hinya wa Ngai ũtangĩthiĩ. We arĩ kahinda. Rĩu agĩikarĩte ũrĩa mũndũ agĩikaraga nĩgetha athiĩ kahinda rĩ, aiguire hinya waharũrũka. Magũrũ makĩanjia kũgamba ka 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 moko. Mũtumia tũingĩririe rĩ, ndaumire na mĩtĩ. Aimire arĩ wiki ũguo. Ngĩmũria nĩkĩ mami ĩhe mĩtĩ, akĩnjĩra ndikwaria thaa ici. Agĩthiĩ nyũmba akĩanjia kũina nyĩmbo iria makĩinaga cia kanitha hĩndĩ ĩyo, na agĩkĩhoya. Ndatwĩrire. No inyuĩ nĩ mwamenya ũyũ No nĩ twamenya mami nĩ ahona. Kĩrĩa ekire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ indo iria ciarĩ nyũmba cia kũruga, tondũ hĩndĩ ĩyo ahunjia rĩ, tiga nĩ ta rĩu gũgĩcenjetio rĩ, maikaraga kanitha-inĩ. Nyamũ yetagwo vicarage, maikaraga kanitha-inĩ, kanitha-inĩ wa ACK. So, mami arokire kwĩ mũtungatĩri na agĩkĩmũrahĩra kĩama. Mũtungatĩri agĩkena mũno. Na mami kuma hau akĩhona. Mami witũ akĩhona. Akĩhona na akĩhona na akĩhona. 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 Rĩu niĩ no ndĩrakũra. Ũndũ ũcio wa mami kũhona rĩ, ũkĩngia mũno. Ũkĩngia mũno. Nĩ ndarĩkia rĩu class 8 na nĩ ndahĩtũka. No rĩu harĩ thĩna ũngĩ ũmwe. Baba mũnjiari rĩ, agĩthomithia the first born gũtiarĩ thĩna wa mbeca. Second born gũtiarĩ thĩna wa mbeca. Tondũ ona mami atakũigua wega rĩ, ng'ombe nĩ tũrarĩithia na agakorwo ka area ga gwitũ nĩwe ũra produce iria rĩrĩa rĩingĩ mũno. Koguo mbeca gwitũ itirĩ na thĩna ici ona kwĩna mĩrimũ. No rĩrĩa gwakinyire nĩ ihinda rĩakwa rĩ, thirikari ĩkĩ retrench andũ. Na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny nĩ atĩrĩrĩ, baba a retrench ona ndanarĩhwo. Kũingĩra form one. Na nĩ ndahĩtũka gũthiĩ form 1 na nĩ ndetwo cukuru njega ĩgwĩtwo Kĩgumo Bendera. Bado nĩ hagĩa na ũndũ wa gũkũhingĩrĩria. Rĩu niĩ rĩ, ndikũingĩra form 1. Rĩrĩa ndonire mathĩna marĩa me gwitũ ngĩra mami atĩrĩrĩ, nĩ ndĩriragĩria mũno gũtwara ngari. Na ndatũraga njugaga no ngagĩa ngari. Na tondũ nĩ ndĩriragĩria mũno rĩ, na ũguo nĩguo gwaikara rĩ, na thukuru nĩ iripotirwo rĩu ciothe rĩu ndigĩtwo gĩcagi. Na my sister rĩu we nĩwe wĩ form 4, form 3 kana form 4. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngwĩ sacrifice, ũguo nĩguo nyũmbĩtwo. Nĩ ngwĩ sacrifice on behalf of my sister na my brother tondũ nake rĩu nona nĩ akĩrĩkia GLS na nĩ arakĩbatara gũgĩthiĩ university. Nĩ ngwĩ sacrifice niĩ thiĩ kothi ya ũmakanika tondũ ĩyo ndĩrĩ na mbia nyingĩ ĩkwendwo. Hĩndĩ ĩyo gwĩ thukuru yatangathagwo mũno yarĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya, yetagwo Mahoya Technical and Driving School. Ngĩra mami wa gũthiĩ Mahoya na tũkĩaria. Mami agĩkua results ciakwa agĩthiĩ Mahoya, agĩkora director wa thukuru. Mathire marĩ atumia aigana? Anake acio othe twathomaga nao. Aya erĩ makĩoywo. No yakwa athoma rĩ, na arora results ciakwa rĩ, na kũrĩa ndĩretĩtwo cukuru akĩra mami, mũtumia, ũthiĩ ũgerie juu chini, ũyũ mwana niĩ ndikũmuoya gũkũ. No ũthiĩ ũgerie juu chini, onokorwo nĩ ndĩ cukuru mũkũmũingĩria. No arĩkia form 4 rĩ, mũkamũrehe hĩndĩ ĩyo. But for now, ũyũ grade yake, mathomo make na kĩ, nĩ kũ waste tũkũ waste. Koguo rĩ, mũtikamũrehe gũkũ. Koguo rĩ, mami acoka rĩ, anjĩrire yure kana ĩkĩe no nginya ũthiĩ cukuru, onokorwo ndũgũthiĩ boarding, ĩno ng'ombe nĩyo tũkwendia. Wona nĩ mũciĩ ũtararĩ na thĩna wa mbeca, no rĩu rĩ, harĩ kĩndũ ngoma ararũa nakĩo. He kĩndũ ngoma ararũa nakĩo, tondũ aya angĩ othe gũciarwo kwao gũtirĩ na thĩna. Gũciarwo gwakwa nĩkuo kwagĩa na thĩna, kũrerwo gwakwa nĩkuo kwagĩa na thĩna, na rĩu ona gũthoma gwakwa kũingĩra high school rĩ, nĩ kwagĩa na thĩna. Niĩ ndĩ andũ arĩa maiganagĩra na ihenya mũno. Kũngĩmera gũgĩtuĩka he thukuru ĩrahingũrirwo, nĩguo rĩu thukuru yakoretwo, thirikari yakoretwo yambĩrĩria process ya gũkĩria macukuru secondary iria ciahingĩtwo cia thirikari. Koguo he thukuru ĩtagwo Watũha Secondary School. Kuma gwitũ gũthiĩ Watũha Secondary nĩ kilomita 6.5, na ũkũgera kũndũ mĩtitũ-inĩ, kũndũ kwĩna ũgwati. Harĩ ona mbaria tondũ. Yes, no rĩu nĩkuo ngũthiĩ, tondũ wa mbere school fees rĩ nĩ njega, number two nĩ metĩkĩra kũnjoya ona gũtarĩ na mbeca ciothe, bora tu ngorwo na uniform na uniform. Rĩu rĩ, baba agĩthiĩ, tondũ rĩu ndakĩrĩ wĩra, my father nĩ mabutwo. Baba athiĩ rĩ, niĩ no uniform ndagĩetheirwo. Niĩ ndaingĩrire form one andũ mathomete mweri, mathomete mweri mũgima, na ngĩkĩingĩra form one. No tondũ ngĩrĩ o mũgĩ rĩ, Ngai no akĩndeithirie, kĩgeranio kĩa mbere ngĩkĩ perform wega. I think ndarĩ namba kĩndũ 4, na arĩa mahotete rĩ, nĩ andũ metĩtwo macukuru manene, onao bithi ĩkaga. Metĩtwo Akahuhia Girls, metĩtwo Murang'a High, metagwo Asaf, bithi ĩkaga. So ngĩamba ngĩtuo prefect, ngĩtuo prefect kũu cukuru ĩyo wa kĩrathi gitũ. Tũgĩthiĩ oro ũguo, tũgĩthiĩ oro ũguo, gũgĩtuĩka nĩ gũgũikio kura cia captain wa DH, DH captain. Rĩu nĩ ndathiĩ form two, kura ciathiĩ gũikio rĩ, twarĩ na andũ ta atano arĩa macagũrĩtwo maikĩrio kura. Cukuru hĩndĩ ĩyo ĩna population ya kĩndũ 500 ma kĩndũ arutwo. Ngwĩciria ndarĩ na kura kĩndũ 450. Koguo ngĩtuo prefect, ngĩtuo DH captain na timekeeper wa cukuru. Koguo nĩ ndaigaga ngengere ya thukuru. Koguo rĩu ona kũrĩ na thĩna wa mbeca rĩ, tũkĩingĩrana mũno na principal etagwo Mũgwe, and may his soul rest in eternal peace, tondũ nĩ erĩga kũragwo. Na principal ũcio akĩnyenda mũno, na arimũ magakĩnyenda mũno. Haha we nĩ watuĩka motivated. Yes. Koguo rĩu ona gũthoma, ona ngĩnogaga mũno, tondũ kwanja rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ya El Nino. So you can imagine mbura ya El Nino, nĩ ũragera kũndũ gĩthaka-inĩ. Koguo ngĩkinya cukuru already ndĩ exhausted, ndĩ mũnogu mũno, no no ngũthoma. Na ndacoka nda imagine no ndĩ wa trek kilomita ingĩ ngĩwainũka. Nĩ ndathomire itarĩ na kũteta. Na hĩndĩ ĩyo gwitũ thĩna nĩ tukiuge nĩ ta watũmĩtwo nĩ ta we thĩna, we tuge thĩna, tondũ warĩ kuo mũingĩ, warĩ kuo mũingĩ. So rĩmwe niĩ nĩ ndĩraririkana Thutha wa baba wanyu gũtiga wĩra. Baba rĩu nĩ atiga wĩra, na nĩ kũbutwo mabutwo nĩ thirikari ya Moi, mũtigairĩ Moi, no mbeca ciao nĩ ciarutirwo no ikĩrĩo nĩ andũ. Koguo rĩ, mbeca iria my father arĩ arĩhwo rĩ, ndanarĩhwo, na arũgamio wĩra mbere ya ihinda rĩake. Koguo ti ũndũ arebangĩte. So I could see the bitterness ĩna mũthuri ũyũ, no nake arĩ mũndũ wa kũrekia maũndũ na ihenya mũno. Rĩu niĩ ndakinyaga handũ ngarora my father nĩ athomithĩtie ciana cia andũ angĩ mũno. Rĩu tiga ithuĩ, kũrĩ andũ ũmũthĩ ona mangĩthikĩrĩria nĩ moĩ ũguo, marĩ ũrĩa mahana ũmũthĩ courtesy ya mũthuri ũcio wetagwo Mũhĩa, nĩ amathomithirie. Koguo nĩ ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, baba na nĩguo aneka andũ wega rĩ, niĩ ndĩrahĩtũkĩra maũndũ maya nĩkĩ? No ndiamenyaga nĩkĩ kĩ mbere yakwa. Ndĩ form 2 CU, CU patron etagwo Mrs. Kamau, Miss Kamau akĩnjĩra nĩwe ũkahunjia mũthenya mũna. Ngĩmũria, "Mwalimu, mimi sijaokoka." Akĩnjĩra, "Hata kama hujaokoka, ni wewe utahubiri, ni wewe utahubiri." So ngĩrigwo rĩu gũgũthiĩ atĩa. Ngĩkĩmwĩra, "Nĩ sawa, reke ngwĩre, my sister, ũhoro wa kũhunjia ti wa kwĩga naguo, tondũ niĩ ndathire CU ngĩrorera andũ mehoro maikarĩte maikarĩte thĩ rĩu maigue kuma kwĩ mũndũ ũyũ, na nĩ moĩ ndĩ ũrũme wa gwĩka maũndũ, na nĩ moĩ ndirĩ guoya." Ngĩnyita Bible, yainainire ĩkĩgwa kuma moko, ngĩrora right, ngĩrora left, ngĩrora igũrũ, ngĩrora thĩ, ngĩcomoka. Nĩ wathiĩ. Ihenya ũtarĩ wona, ihenya ũtarĩ wona. Ndarora maitho rĩ, maitho ma andũ 500 nĩ maitho 1000. Na matũ macio nĩwe mathikĩrĩirie. Nĩ mathikĩrĩirie hunjie. Ndarora Bible, ndirĩ kĩndũ ndĩrona, ndĩ blackout. Ndũrĩ verse ũrona. Ndirĩ ndamĩre, yagũire kuma moko thiginĩte mũno. Ngĩrora igũrũ, ngĩona ndinona Ngai. Ngĩrora thĩ, caitani onake ndanagĩũka, nĩ atĩrire mũcemanio ũyũ. Ngĩrora mwena na mwena, ngĩona ona araika arĩa makĩragwo gũtikĩrĩ. Wĩ wiki. Wiki kĩng'ang'a-inĩ, mũnyaka akĩona mũrango ti mũhinge. Ndathire ta ndege. Mũrango nĩguo wakuokoire. Ĩĩ, ona mabuku ndiaririkanire, tondũ ngwĩciria ndarũgamagĩra kĩndũ kilomita ya 5. Mũtitũ wetagwo wa Kanyi, wa kwa guka wa Margaret Kenyatta, nĩkuo ndarũgamĩire. Nginya rĩu ndũrĩ compound-inĩ ya cukuru, ũthire Ĩ, biũ. Thiĩte biũ, rĩu ndĩ kũraihu mũno, na mũthenya ũngĩ ona thukuru ndigũthiĩ. Nĩ thoni. Tondũ wa mbere rĩu rĩ, andũ makauga atĩa? Mũthenya ũyũ ũngĩ ngiuga ndingĩgĩthiĩ. Mami anjũria, ngĩmwĩra tũrĩrwo tũtigathiĩ nĩ ũndũ wa school fees. No nĩ ti school fees ndaiga Na nĩ atĩ ũramenya. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrekire. Mwarimũ ũcio rĩ, nĩoĩ mũndũ wa gwitũ, koguo maumĩra rĩ, nĩ athire akĩmũcaria Kangema town. Ngĩmwĩra, "Ũthiĩ kwa ng'ania ĩ, ũmwĩre ndakanatĩre cukuru rĩu rũciũ. Ndũĩ nĩ ndatĩra rĩa mbere?" Nĩ ndathire, akĩnjĩta wabici marĩ na mwarimũ ũngĩ. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra, "Niĩ ndakũrora rĩ, gwĩ kĩrĩa ndĩrona thĩinĩ waku, na ũkwenda ũhonoke we." Ngĩmwĩra, "Aca, ndikũhonoka." Rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Na rĩu rĩ, cukuru wathiĩ rĩ, ũtararĩ na meciria mangĩ rĩ, nĩ gũgĩũkire airĩtu, tondũ yarĩ mixed. Yarĩ mixed. Na airĩtu nĩo makomaga, nake matiakomaga. Nĩ gũgĩũkire airĩtu, nĩ maũndũ ũtarĩ weciria, no nĩ ũrona atĩrĩrĩ, kwa kĩrathi kĩgima no nĩ itakĩrĩ na girlfriend rĩ, ona nĩ ngũgĩbatara gũkorwo na Na girl werwo ũhonoke. Na harĩa ndenda ũhonoke, na nĩ hĩndĩ ndagĩa Nĩ girlfriend. ũkũhota. Nĩ hĩndĩ ndagĩa haha girlfriend, na nĩ tũrakĩaria maũndũ, yani rĩu mũrabanga kũhikania na mwĩ form two rĩu rĩ. Niĩ ndaikarire ũguo, na mũthenya ũmwe rĩ, tũkĩhinga cukuru, rĩu nĩ twaingĩra form three. Twahinga cukuru rĩ, nĩ twakĩheanĩte date na my girlfriend, na nĩgetha nginye kwao no nginya ngere kwa my friend warĩ wa gĩtĩ kĩa mbere wetagwo Njũgũna. Njũgũna rĩu no ũkũndwara. No ndathiĩ rĩ, Njũgũna ona atarĩ mũhonoku me yuthi kanitha-inĩ kwao ACK, na nĩ kũhunjio kũrahunjio. Mũndũ ũcio wahunjagia angetagwo Mũrage kana Mũrĩgĩ, ũmũthĩ ngwĩciria no mũtungatĩri wa ACK. Niĩ ndagĩthiĩ ndaikarire gĩtĩ gĩa thutha gĩa kanitha, no ndi hau gũkĩhunjio rĩ, ndonaga ũtheri mũnene mũno kanitha ũcio, ũtheri. Ndarora ACK harĩa mbere nĩ gwĩkĩragwo mũtharaba, ndarora mũtharaba ũrĩa rĩ, niĩ ndionaga mũtharaba, ndonaga mũndũ ũranjĩka ũguo nena nguo cia white. Ngĩũria twaikaranĩte nake atĩrĩrĩ, we gwĩ kĩndũ ũrona harĩa? Ona ndarahunjia atĩ sermon powerful, aca, ona gũtirĩ macini, nĩ kamũcemanio tu ka yuthi. Ngĩnjĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrakĩona mũndũ wĩ harĩa wĩkĩrĩte nguo cia white, ko ũtarona nginya areka ũũ ciara moko make tũkona irima. Ngĩnjĩra we na ũgũrũki waku we. No eciririe nĩ ũrekirie. Njũgũna akĩnjĩra atĩrĩ, we rĩ, nĩ ndĩti ĩrĩa ĩrakũgia, nĩ ũrarongi mũno gũthiĩ ndĩti. No niĩ rĩ, ndietereire kwĩrwo nũ ũkũhonoka, ndokĩrire kahora ngĩthiĩ ngĩturia maru, ngĩturia maru, tondũ mũndũ ũrĩa ndĩrona harĩa rĩ, anjĩta nĩ ndonire ũthiũ wake nĩ wacenjia rĩu rĩa gatatũ, na ngĩona ena rũhiũ rũrakana mwaki. Ndirĩ rĩu na ndaturia maru, ndirĩ mũndũ ndera. Ũcio akĩnjũria ndĩrenda atĩa, ũrĩa wahunjagia, ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũhonoka. Akĩhoera, ngĩkĩrwo njuge thutha wake, ngĩkiuga ũrĩa tũkĩraga andũ, ndiahonoka. Ndahonoka rĩ, ndiacokire harĩa ngũikaire. Aca. Ndakũrire ihenya. Ningĩ nĩ waga rĩngĩ. Rĩu ngũrĩte ihenya nĩkĩ? Ngarahe kũhonoka gwakwa na ũrĩa wonire, na ũrĩa nyonire. Na rĩu rĩ, ndĩrathiĩ ngĩinaga nyĩmbo itaramenya kũrĩa ciraima. Ndĩrathiĩ ngĩinaga nyĩmbo ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie, tondũ nĩ twagĩcinaga kũrĩa ACK mũno. Na rĩu nĩ ndahonoka, ngĩteng'era, ngĩteng'era, ngĩteng'era ngĩkinya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ ngĩra mami atĩrĩ, "Mam, ndĩna ũhoro mwega." Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Kawagĩa na andũ a gũgũ sponsor cukuru?" Ngĩmwĩra aca. Ngĩnjĩra nĩkĩ, kawacemania na guka wanyu, tondũ guka tũngĩacemanirie na ngari ĩyo yake rĩngĩ aimĩte Nairobi rĩ, agũkũhe mbeca coke shopping na kĩ, na akumagarie, ndagũkinyia mũciĩ biũ, kana my uncles. Ngĩmwĩra aca mami, niĩ nĩ ndahonoka. Akĩnjĩra nĩguo ĩĩ. Mami nĩ akenire, my sister nake agĩkena. My sister agĩturia maru akiuga, "Ngai nĩ wega nĩ kũigua mahoya maitũ." Ndiũĩ nake my sister rĩ, makoretwo fasting makĩhoera honoke, no matirenda amenye. Macemanagia kanitha-inĩ o mũthenya, topic nĩ ĩmwe, manjĩtaga Bena, Bena honoke. Na rĩu nĩ ndahonoka. Rĩu ndahonoka rĩ, nĩ ndathire kanitha Sunday, na tondũ ndauga nĩ ũndũ wa peer pressure, gwakĩrĩ na tũmaũndũ atĩ ndiakoretwo rĩu ndaingĩra mawaganu-inĩ, no ũkĩrĩ na tũirĩtu tũrakwenda. Twaigua nĩ ndahonoka, nĩ tuokire Sunday service ĩrĩa yahanaga English service ya kanitha ũrĩa ndathomaga, ACK St Peters Mũgũrũ, nĩ yarĩ nene mũno na nĩ yokagwo nĩ andũ aingĩ, majaji, ma-DO anene, tondũ no kanitha ũkĩrĩ standard nene. Rĩu matinoka kũigua Ngai. Kuona kana nĩ ngũruta ũira. Na ihinda rĩa ũira rĩgĩkinya niĩ ngĩkĩrũgama, ngiuga njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩrahonokire. Ndĩrahonokire. Kũu gũtiarĩ na thĩna. Gĩkũyũ ngĩthiĩ ngiumbũra ibada ya Gĩkũyũ. Rĩu Ernest mami nĩ anjoya twathiĩ ngwatanĩro ĩtagwo ya arĩ na arĩ a ithe witũ. Kana tukutendereza Ndamĩiguaga. ĩinagwo ũguo. Yesu nĩ tũgũ gũkũgoca ye Yesu Yesu ga tũrũme kanga Yesu thakame yaku ĩtheragia mwĩhia ndakũgoca Jesu mwathani. Rĩu rĩ, wa mbere niĩ ndiũĩ ũrĩa seating arrangement ya ngwatanĩro tondũ ndikĩrĩ ndathiĩ. Ngwatanĩro ĩno cioro rĩ, kũrĩ cia athuri na cia atumia, itĩ kũrĩ cia mwena wa athuri na wa atumia. Rĩu niĩ ndathire ngĩingĩrĩte ta kĩrathi, O ũrĩa ũingĩraga. Ngĩgĩikara mwena wa atumia, ke njugĩrĩrio nĩ ta mbara. O nĩ kanitha icio ciagayagwo athuri mwanya. Ĩĩ, ngwatanĩro-inĩ ĩyo Oh. ACK ya ngwatanĩro ya tukutendereza. Mũtumia ũmwe wĩtagwo nyina wa Gacũgũ nĩwe waugire, ĩhĩ, mũtingĩamugĩrĩra ũguo, nĩ mũgũtũma amene kĩhonoko. Ĩni. Nĩ mũgũtũma amene Na nĩ mũgeni. Nĩ kĩhonoko. Ngĩgĩtwarwo mwena wa athuri. Gũgĩkinya ihinda rĩa wĩ ngĩkĩrũgama, ngiuga ha marĩtwa makwa, ngĩrwo amba ũtigĩre o hau. Ngĩkĩrenga ũira, gũtiugagwo ha marĩtwa makwa, kugagwo ha rĩtwa rĩakwa. Oh, tondũ na marĩtwa maingĩ. Ha rĩtwa rĩakwa, njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania. Gĩkiuga o taguo, gĩkĩmenya ndĩ mũhonoku. Ndahonokire mũthenya mũna, tondũ rĩu nĩ ngũkĩiguĩte arĩa angĩ magũkĩrutĩte ũira rĩ, ũira kũu warutagwo atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Margaret Wangarĩ wa mũthuri, akorwo akĩrĩ muoyo gakiuga, akorwo ndarĩ muoyo rĩ, gakiuga wa mũthuri mũtigairĩ Aya. Ng'ania wa Ng'ania. Ndacemanirie na Mwathani Jesu mwaka mweri 8 wa gatandatũ mwaka wa 1972. No nginya ũkirame. Ĩĩ, kwarĩ thaa 6 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonirio wega na ũru. Aya. Arĩ na arĩ ithe witũ, ndigĩtũraga hau, ndũraga nĩ kwĩrira na kũgwa na gũkĩra. Rĩu nona nĩ ngũgĩkiramĩte tondũ nĩguo Ũkobie. Marakiuga. No rĩu niĩ ndũrĩ ndĩ mũhonoki mwerũ. Ndikwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ umbũraga mehia mo Mothe. Marĩa waneka. He. Nĩ ũkumbũra. Rĩu nĩ gwakinya nĩ kumbũra. Rĩu nĩ ndakiuga. Mũtumia akĩrũgama, we ndũrĩ ũrahonoka, twĩre wahonoka kĩ. Mehia marĩkũ? Mehia nĩ marĩkũ mau Ũrarekeirwo. Ũrarekeirwo? Ngĩhĩngaindwo, reke ngenjie gũtara mehia, nginya kũiya cukari nĩ mehia. No rĩu rĩ, he mũtumia ndanyamarĩtie na kũiya igwa ciake neighbor. Nĩ ũkuga. Na rĩu ndathiaga na thoo, we ararĩma harĩa na niĩ na thoo haha, tondũ ndauna kĩgwa nĩ gĩkũgamba, ndatinia na rũhiũ nĩ gĩkũgamba, ngĩũke na thoo. Thoo no kahora. Thoo ya gũtinia kahũa. Ngagĩũka ngathoa kĩgwa wega, ngoya kĩgwa gĩakwa mabebe-inĩ. Rĩmwe nĩ akwĩhũgũra akona ĩka kĩgwa kĩrathiĩ, eciria nĩ Rũire. Rũhuho. Rũhuho rũrĩkũ rũrũ? Nĩ ngathiĩ oro ngurumo ya rũĩ, ngatinia kĩgwa gĩakwa, ngarĩa. No rĩu mũtumia ũyũ nĩwe ũikarĩte gĩtĩ kĩa mbe. Nĩ ngwendaga gũkũria, ĩ kũu kanitha? E kanitha. Nĩ ũkuga. E kanitha. Mũtumia ũcio rĩ, ngĩkiuga rĩu na rĩu rĩ, nyina wa Ng'ania, onawe nĩ ngwenda ũndekere, tondũ igwa ciaku rĩ, na gwitũ kwĩna igwa, no ciake ciarĩ horo mũno, ta ici cia gĩthii, na citũ nacio rĩ, nĩ mwaniangũ, nĩ igwa nyũmũ, na ndirenda icio. Ngĩkĩmwĩra rĩu igwa ciaku rĩ, ndiagĩte kũrĩa 100. Igwa 1 2 3 4. Mũtumia gĩthandambu kiuga, Kanitha. Ndingĩkũrekera, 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 igwa ciakwa ndingĩkũrekera, no ũturĩte ũnyamarĩtie ũguo. Na ndoka kwĩra mamu wanyu kwĩ mũndũ ũiyaga igwa mũkauga nĩ ũkauga nĩ huko. Koguo we nĩwe huko. Agĩkĩhorerio nĩ atumia angĩ Gĩthomo hau. gĩkĩgarũrũka. Akĩhorerio kĩro tiga kũmaka. Nĩ ahonoka rĩu ndakũiya rĩ. Ndakũiya rĩ akiumbũra. Nĩ ndakiumbũra. Nĩ ndakiumbũrire mehia mothe. Na ngĩkĩrwo rĩu nĩ wetĩkĩrĩka ngwatanĩro-inĩ ya arĩ na arĩ a ithe witũ. Na ngwatanĩro-inĩ ĩno rĩ, tũgeithanagio na ngĩkĩonio ũrĩa kũgeithanagio na tũtithiaga kũna na tũtingĩranaga na andũ mũno. Na no ndĩ kĩmwana kĩnini na nĩ tũgũkwenda mũno tondũ ndĩathiagwo nĩ andũ young. Rĩu kuma hau ngĩgĩtuo rĩu nĩ taniĩ rĩu gũgĩthiĩ ciũngano no nginya ngorwo ha. No rĩu twainũka nyina mũtumia ũyũ waigua rĩ ndanaiganĩra. Nĩ agũka mũciĩ agakora mami nake nĩ arĩkia kũruga gatheri hau koguo hena makerũro ma ng'ombe. No mũtumia nĩ araigua thĩinĩ wake no nginya arĩka atĩa? Arĩyũrĩria. Koguo mũtumia ndamũgeithia rĩ, mwathani arogocwo. Wĩ mũhonoku. Ameni yake yarĩ kũhũra na ndoo ya makerũro. Haiya. Ndoo yaregeire mũtwe na makerũro. Rĩu nĩ ũrakĩ imagine mũnungo Kama ũcio. tabundithagio kũrekera. Ngwĩciria kwarĩ ona Arete gathĩna gwake. we. Arĩ na gathĩna. Ngwĩciria nĩ marakara make mathiragĩra hau. Kana endaga mathirĩre hau na nĩ mathirire. Rĩu ĩ magĩgĩthira. Niĩ rĩu nĩ ndakĩhonoka. Na nĩ ndakĩingĩra kanitha wega na nĩ ndatuĩka serious. Warũmia. No rĩu harĩ thĩna ũngĩ ũmwe. Nĩ ndendete nyĩmbo cietagwo ndũmbũrũ. Oh, cia Koffi Olomide. Koffi Olomide, General Defao, Saiko Langalanga. Nyĩmbo icio nĩ ndaciendete. Koguo ndarĩ na kaseti. Na kaseti ĩno hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ nyamũ ici igwĩtwo CD. Kwarĩ kaseti. Koguo niĩ kiumbu gĩa compact. Kiumbu gĩakwa rĩ ciaumĩte thĩ cia General Defao. Ũgũcitwara kũ? Rĩu ĩ ndĩ mũhonoku no no ndĩraigua atĩrĩrĩ hapana. Rwĩmbo rũrĩa rũhũragwo nĩ andũ arĩa rũtirahũrwo gwitũ kanitha. Na nĩ rũgwakaga. Na nĩ rũgwakaga. Nĩ rũnjakaga. Koguo ndainũka rĩ, ibada yathira ndainũkaga ihenya. Kaira a mami makiũke tondũ marĩgĩũka makĩrahaga mawĩko ma Ngai barabara o kahora makĩrũgamaga. Niĩ ngathiĩ ngekĩra kaseti yakwa nganjia gũkatika. Ngakatika ta ithaa igima. Nĩ ũkaumbũra. Ndikumbũra. Macio rĩu nĩ chini ya maji. Ici nĩ cia chini ya maji. Rĩu kũrĩa ndamarora tondũ ndakĩmonaga rĩngĩ TV-inĩ ka black and white. Mĩbuto mekagĩrĩra ha. Haha igũrũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ nderiragĩria ũndũ ũcio. Ngakĩrũringithia. Ngaigua nĩ ndagwa niĩ. Ĩĩ nĩ wagwa. Nĩ ndagwa tondũ nĩ ndaina nyĩmbo cia General Defao na ndĩ mũhonoku. Nĩ ũndũ wangire mũno. Na njĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria haha, kũhonoka hau hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ũhonokio nĩ process. Na andũ aingĩ tũtete na makagwa magacoka thutha. Nĩ tondũ tũrahunjĩria andũ makaima kĩrabu mahonoka, oka rĩngĩ akĩnungaga gacohi tũkamaringa. No mũndũ ũnyuĩte njohi mĩaka 10 rĩ, kĩgongona kĩa njohi gĩ thĩinĩ wake. So ndũngĩ expect mũndũ ũcio ahonoke na atige maũndũ mangĩ. Mũndũ ũratũrĩte aigĩtwo nĩ mũndũrũme na nĩwe ũramũrĩhagĩra nyũmba. Unless kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wake. Tondũ niĩ nĩ ndahunjĩirie mũndũ na ngĩkĩmwĩra kuma ũmũthĩ mũndũrũme ũcio ndakanakinye kwaku. Akĩnjĩra na nĩ amen. Ndagoka gwakwa rĩngĩ. No akĩnjĩra tũiguanĩre haha. Mũhunjia. Nĩ andĩhagĩra nyũmba 5,000. Ona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ agwĩkaga shopping ya ngiri na mau. Koguo thaa ici tondũ tũkarĩha nyũmba next week rĩ, ndũkamake nĩ ũkanengere 5,000 next week. No 5,000 ũngĩnengere thaa ici, tondũ nĩ wanduta kũrĩa wandehe kwĩ Jesũ waku. Rĩu ũkĩne ngiri na mau. Mũhunjia ũrĩa ũretwo ngiri ũretio 5,000 rĩ, ona merĩ ndarĩ. Rĩu rĩu ndageri ndatondoirire, ngĩtondoira, ngĩaga njĩra. Ũkũmwĩra atĩa? Ngĩaga njĩra. Koguo rĩu muoyo ũcio rĩ, niĩ ndakiugire rĩu ngũgĩthiĩ maru-inĩ kũhoya. Na nĩkĩo tũrabatara gwĩtĩkĩria Ngai atwĩte atũhe irathimo cia mbeca. Na nĩ ngocaga Ngai tondũ ũmũthĩ rĩ, kũrĩ andũ marũgamĩte na makathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ, tondũ moka kanitha-inĩ to kũmahunjĩria ndamahunjĩirie. Nĩ ndacokire mũhuko ngĩmuona nĩ atĩa ũngĩka mũtũrĩre-inĩ, akĩnjĩra kĩrĩa kĩnini ndarĩ nakĩo kana kĩnene ngĩmũnengere, ngĩkĩhoera, ngĩcihoera mbeca icio na igathiĩ igaciarana kunao. Na nĩ njũĩ mangĩkorwo nĩ marafollow show ĩno no ma testify mauge ũrĩa Apostle Ben arauga nĩ ũhoro wa ma. Na wengine nimewashikilia ona to ũratuoera kamera haha nĩ mũira wa ũhoro No mũndũ ũcio. ndangĩũka e mũhũtu Yes. ũmwĩre. Ndũngĩmwĩra atĩ nĩ Jesu. Nĩ mũne mbia nĩ ũmũnengere mbia hũne. Ta rĩu ira rĩ, ndũgamĩte harĩa nja, mũtumia arokire, ndinamba gũtinda ngĩmũhunjĩria tondũ ona wamũrora nĩ mũhũtu. Ndarabatara kiugo, nĩ irio. Nderire ũyũ, tondũ ndiendaga kũnengere mũndũ mbeca niĩ rĩ, thiĩ nduka-inĩ ũmuoere mũtu na ũmuoere na wĩre mũndũ ũcio wa nduka akũne ciringi 100. Mũtumia ũcio athiĩ ahũna rĩ, rĩu ona ndoka Nĩegũthikĩrĩria ndamũhunjĩria kiugo. Nĩagũthikĩrĩria. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga one andũ magĩthiĩ Catholic ona ĩtarĩ na maũndũ maingĩ, gũtirĩ ciama atĩ iratinda ikĩonanio iraringwo, ndũkamona TV-inĩ magĩtangatha mĩcemanio atĩ kujeni ibada ya ku crusade, ya crusade na whatever, nĩ tondũ wa rĩrĩ, matua gũthiĩ Kakuma kũhunjia rĩ, mathiaga makuĩte rori cia irio. Mathiĩ Turukana mathiaga na rori cia irio. Koguo mambaga kũbindi bamĩrĩ ici na nguo na irio, macoka makamakĩra kanitha na cukuru na thibitarĩ nĩguo na training colleges. Rĩu we rĩ, na ithuĩ andũ a kĩroho twathiĩ rĩ, tũthiaga na ngita na keyboard na na inanda. Speaker, tũkaringa rwĩmbo. No andũ aya at the end of the day rĩ, matirĩrĩa rwĩmbo. Nĩ ahũtu. Tondũ nawe waima haha ndũrĩthiĩ kũrĩa show ĩno tũreka. It's true. True. Akorwo wĩna bamĩrĩ rĩ, niĩ ndaima haha akorwo ndĩna bamĩrĩ No rĩ, nginya ĩrĩe. Njĩraga kwĩra andũ aya atĩrĩ, ndainũka gwakwa rĩ, ciana ciakwa ndingĩthiĩ ndĩciĩre atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo Bible ĩrĩa hunjagia, we rĩa Genesis. No mũthĩ hunjĩtie mũno. Ĩĩ. Koguo we ya Genesis ũrĩe, we nayo ũrĩe Exodus, we nayo ũrĩe Deuteronomy, Nĩ tũkoma. Nawe Judges. Akorwo kĩna ciana mũgwanja ũkĩmagaĩre, ũmere ĩyo yatigara tũrokere breakfast. Ndaima haha rĩ, thiaga nduka-inĩ ta andũ arĩa angĩ kũgũra. Kweli. Ndithiaga gũthioma nduka-inĩ chakula matarina Wanene mbia ũrĩ. Zelo malikanto ria santo ria maya, mwene nduka akamenya ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ndĩrenda gũtithiaga mũtu. ũguo. Sure. Thiaga na mbeca, thiaga na mbeca. Ta rĩu he handũ nyuma, ndatwara ngari handũ hau rĩ, ũrĩa ĩgwĩkagwo ndarĩkĩrio rĩ, ũcio ona ndarenda kũmenya kana ndĩ mũhunjia. Ona ndũngĩmwĩra. Arenda mbeca. Koguo rĩ, nĩ challenge ĩkoretwo kuo, nĩ challenge ĩkoretwo kuo, nĩ challenge ĩkoretwo kuo. Koguo rĩu mũtumia ũcio rĩ, nĩ ndaremirwo nĩ kũmũrehe ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩma kiugo kĩu anjĩrire ndingĩahotire hĩndĩ ĩyo. Ndũngĩahotire, yeah. Korwo hihi nĩ ũmũthĩ nĩ ingĩakĩgeririe, tondũ nĩ aingĩ mũno ndĩhĩire nyũmba niĩ. Nĩ aingĩ mũno ndĩhĩire nyũmba na ngarũgama nao na makerũgamia. Nĩ aingĩ ndutĩte thibitarĩ na ngarũgama nao, nĩ aingĩ ndutĩte maternity matetwo nĩ athuri ao na ngarũgama nao. No hĩndĩ ĩyo rĩ, hinya wa thĩna ndũngĩanjĩtĩkĩririe gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo. Gwĩka ũndũ ũcio, gwĩka ũndũ ũcio. So kanitha wa Mwathani Jesu, ĩyo nĩ challenge ĩmwe tũrabatara gũcia, especially the Pentecostal churches, atĩ to thiomi, Pentecostal churches to kwaria na mũgambo mũnene. Kwĩ mũndũ tũhunjagĩria haha na mĩgambo ĩyo mũnene, arakũrora akarigwo, ndirĩ ndĩranyua cai nĩguo pastor ũrĩa ahunjirie haha agĩtwĩragĩra Jesu ũroka, na nginya Jesu ũyũ ũroka rĩ, onake ndoĩ agoka rĩ. Ndoĩ. Hata mkuji hajui atakuja Gũtirĩ lini, mũndũ ũĩ. tondu Ona onake augire ndoĩ. Ona araika. Ĩĩ, na nĩguo na ithuĩ tũkĩmwĩrire, kaa kwa wokovu, penda Mungu, Yesu anakuja, mpendwa usiingie kwa dhambi, mpenda. Na ũndũ ũcio akorwo ũrakainia mũtwe akauga nĩ akĩnjĩra ũguo, no rĩu rĩ, ndĩrathiĩ kũrĩa kĩ? And that is a question as a church we need to sit down and ask ourselves. Angĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka proper evangelism, proper evangelism, nĩkĩ mabataro marĩa mena andũ, ndiũĩ kana nĩ tũndaibatire hanini, mabataro marĩa mena andũ, as a church are we meeting them? Juzi kumekuwa na mkutano hapa Kasarani wa evangelist Ezekiel kuma Mombasa, na kĩrĩa ndĩrona kĩingĩ mũno na ahunjia rĩ, nĩ kũhũra mũcemanio ũrĩkũ ũcio. Might be true. Na wame kwa social media, niĩ ndiendaga mũno mũno kwaria kĩrĩa Facebook-inĩ yakwa na kĩ, na ũngĩona handũ nginyĩte ngapost ũndũ, nimesikia vibaya. Why? Because we are a nation ĩcelebrataga andũ a na nja kũrĩ andũ aitũ. Na nĩguo. Okay, tondũ mũndũ etwo nĩ Ngai rĩ, etagwo na akaheo mandate yake, na mandate yaku toguo ũreka ũmũthĩ rĩ, niĩ tiyo yakwa. Nĩguo. Nawe yaku rĩ, yakwa rĩ, tiyo yaku. Iheo nĩ cia Iheo nĩ nĩ Ngai ũgayaga. Na angĩkorwo Ngai nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩyo, na ndarahunjĩria andũ Ezekiel, tondũ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria rĩ, evangelist Ezekiel rĩ, mũno anapiganga mipango ya kando, nĩguo, Oh, mhm. na wachawi, nĩguo. Niĩ nĩ njĩkaga ibada cia deliverance mũno. Gũtirĩ andũ manogetie na makandakaria ta arogi, ndona ũrĩa mareka andũ. Ta rĩu ũyũ ũratuoera kamera ĩno haha nĩ mũira, agĩũka kanitha ĩno ũrĩa ĩhanaga, and it took a deliverance. I think yathire wiki ng'ima yake, tondũ twarĩ na mahoya daily ma fasting, oka akaringa thĩ. Nĩ ndirikanaga rĩmwe nagĩirwo nĩ aciari ake, tondũ aringire thĩ akoma haha, twarĩkia ibada ndangĩkiuga. Arĩ arĩ o haha mathaa 2 akomete. Ngĩgeria kũmuoya, ngĩkiuga ĩta mamu wao, aiguaga thaa 8 cia Aiguĩre ũtukũ. Na hau. But today maciaro ma wĩra ũcio nĩ ndĩrona nĩ mateithĩtie niĩ, magateithia kanitha, magateithia mwĩrĩ wa Kristo, onawe magatuĩka kĩrathimo harĩ we. Rĩu rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahũrire hĩndĩ ĩyo ndamũhoyagĩra, no niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga atĩrĩrĩ, you can argue with the process, but you cannot argue with the results. Ndũngĩ argue na results. Process Kĩgerio results irĩ Yes. nĩcio. No results iria cikaima nĩcio, no process no tũgerie. They are ta rĩu kwĩ igeranio irekwo ũmũthĩ na iranjirio ira nĩ ira. Kũrĩ mũndũ gũcaria anja yake rĩ, aragera ĩno, aragera ĩno, aragera ĩno, but there is at the end of the day kĩrĩa gĩkamata nĩ results, nĩ results. So we need to learn how to respect one another. I respect you, you respect me. I build you, you build me. Not ndona no arise ngajia so many facets cia kwaria Kĩheo ũhoro. kĩa mũndũ Yes. tigana nakĩo. Tigana nakĩo. Tondũ Ngai ũmũhete. Tondũ Ngai rĩ, twarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa cira rĩ, no ũgatua Nĩguo. kĩega na kĩũru. Augire nĩ irekwo ikũranĩre. Angĩkorwo Apostle Ben nĩ kũhenia henagia andũ rĩ, mũthenya ũcio wakinya rĩ, Kĩakagaya kĩrĩa ngagaya ũrĩa ũngĩ nake taguo, ũrĩa ũngĩ nake taguo. But this holier than thou attitude is a very dangerous attitude, na imemaliza watu wengi sana, imemaliza watu wengi sana. Tucoke rĩu harĩa niĩ nĩ ndakĩhonoka. Nĩ yareha mũtumia ũrĩa Na akĩrũmia kĩhonoko. Nĩ ndarũmia rĩu kĩhonoko, na as the time goes by, o ũrĩa ndĩrathiĩ kanitha-inĩ na ũrĩa Ngai arekĩra hunger for the word of God, he mũhunjia ndĩrahostĩte gũkũ last week crusade, nake akoretwo oka gwitũ Kangema na kanitha wetagwo Patmos, na nĩ mekaga keca every Friday. So niĩ ngĩrirĩria gũthiĩ keca icio, tondũ nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, onokorwo ndĩ ACK rĩ, he kĩndũ ndĩraga. Rĩu ndathi keca icio rĩ, maraturia maru makarĩra, magathioma makahoya, ngerirĩria ũndũ ũrĩkũ? Ngerirĩria ũndũ ũrĩa. Koguo na rĩmwe nĩndambindagwo rĩu rĩ, handũ ha gũthiĩ kuona kũigua Ringara gwitũ nyũmba rĩ, na twaima kanitha rĩ, ngathi kanitha kwao. Hau nĩho weherania na Ringara. Rĩu Ringara mbo, rĩu Ringara ndĩrathiĩ rĩu ndirĩte nakĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ringara, tondũ nĩ ndĩmĩinĩte ihinda we inene rĩ, it is a spirit that is in me. No nĩgetha spirit ĩno ĩ thĩinĩ wakwa yume rĩ, no nginya hakorwo na spirit ĩngĩ ĩkũingĩra ĩ occupy mwĩrĩ wakwa. The dangerous thing thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ roho ũrĩa, nĩ kũruta roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na ndũna deposit another spirit thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo the more I continued praying, the more I continued seeking God. Ahonoka rĩ, twathiĩ kũhoya kanitha-inĩ rĩ, rĩu youth rĩ, my sister tondũ makoretwo ũhonokio-inĩ ihinda inene rĩ, na mahoya rĩ, marahoya mathaa maigana? Niĩ ngahoya ndagĩka igĩrĩ ngaga ciugo. Koguo rĩu ngenjia kũboeka. No mũndũ ũmwe wetagwo Mũceke akĩnjĩra atĩrĩrĩ, weyandĩkĩra kũhoya ithaa rĩmwe na wahoya ndagĩka icio igĩrĩ rĩ, waigua nĩ wathirĩrwo nĩ ũhoro rĩ, hau ũkomete koma ho. Wĩre Ngai atĩrĩrĩ, ndĩ haha mbere yaku, I am in your presence, ndikwehera nginya ithaa rĩmwe rĩthire. Koguo ndarĩ na gathaa ngagĩtaima. Mũthenya wa mbere ngĩthiĩ ngĩhoya ndagĩka ciakwa cigana, ngĩigua niĩ mahoya hoete maingĩ mũno. Nĩ ndĩhoeire, hoeire mami witũ, ngahoera ng'ombe, ngahoera, yani hoeire nginya ngũkũ mahoya mau. No ngĩkoma, ngĩkoma nginya ngĩcũnga, ngĩcũnga. Ngĩthiĩ na mbere, thikũ ya kerĩ ngĩhoya ndagĩka ithatũ. Ĩĩ, no ndĩrathiĩ. Ya kana rĩ, ngĩhoya ndagĩka ithathatũ. Ndarĩ na thaa nderoraga. No ũmũthĩ ũyũ niĩ ngĩingĩra mahoya nĩ ngoragwo na thaa no nginya ndore. Aranyongerera ciugo na ũhoti na ũguũrio. Niĩ ndekorire mũthenya ũmwe nĩ nda burst ngĩhoya ithaa rĩrĩ ndianyitĩkaga. Rĩu naniĩ rĩ, thĩinĩ wakwa kwĩ hunger. Yes, rĩu ngenjia gũthiĩ mĩkeca. Every Friday keca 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 kũrĩa kwa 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 Pastor Kĩhato na Bishop BN Mũgo. Nĩ maturutaga maũndũ ma mahoya mũno. Kũu ngenjia rĩu nginya kũ fast. Ndambĩrĩria kũ fast. Na rĩu kũrĩa cukuru rĩ, tondũ rĩu ndĩkĩrĩ o thukuru rĩ, nĩ nda introduce a very powerful CU. Very powerful CU. Kũndũ ndendire kũingatwo cukuru. Hoire mũirĩtu ũmwe tũbastĩte wagũaga nĩ anyuaga ndawa cia kĩbaba. Rĩu harĩ ihinda rĩrĩa agĩrwo nĩ agĩre ndawa, no rĩu nĩ twahoya na angĩagire kũnyua ndawa agũaga akerigwo ta mathaa merĩ. Mũirĩtu ũcio etagwo Judy. Judy rĩu nĩ twahoya na etĩkia, twahoya na etĩkia. Koguo ndagĩrire nda, nyina agĩũka. Judy ũyũ twaugire atĩrĩrĩ, niliombewa na nani? Ma rĩu rĩ, Pius Mũirũ nake hĩndĩ ĩyo rĩ, ti akĩhunjĩtie mũno. Na niĩ rĩ, ndathiĩ parade rĩ, no nginya heo ndagĩka ciakwa ikũmi cia kũhunjia. Na niĩ ngũhunjia ta Pius Mũirũ. Ũyũ nĩ ũrĩa weragwo ahunjie akĩũra. Ĩyo ũyũ weragwo ahunjie rĩu rĩ, nĩ akũra kĩroho. Actually ndahonoka rĩ, the same teacher, tondũ ndahonokire tũhingĩte cukuru, twacoka rĩu tondũ nĩ ekinyĩirwo nĩ ngumo nĩ ndahonoka rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩwe ũkahunjia CU. Na rĩu rĩ, ndarĩ na band ndathondekete thukuru ya Ringara. Twainaga mũno kũrĩa. Nyĩmbo icio cietagwo Aisambe, Ngũria Mũrira Maria, Isambe, twagĩcina mũno. Rĩu andũ aya nĩ maraigua mũndũ ũyũ rĩ, kũrĩ marakara tondũ rĩu rĩ, band nĩ yathira. Na rĩu mũndũ nĩ ahonoka ũyũ. Ũreciria gĩthomo gĩgũkwo atĩa? Nginya arĩa matokaga CU mũthenya ũcio. Gĩaikarwo gĩikarwo igũrũ mathikĩrĩrie kĩhunjio kĩakwa. Ndiakĩrĩ maũndũ maingĩ ndoĩ Bible-inĩ. No nĩ ndathikĩrĩirie mũhunjia ũmwe akĩhunjia ndahonoka, akĩaria ũhoro ũrĩa Paulo agarũrũkire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 9. So ndahunjirie basi ĩyo. Ngĩhunjia ũgĩakana mwaki, ndahunjia andũ makĩanjia kũgwa, ũkĩhonoka andũ ũmwe erĩ atatũ andũ 28. Ngĩmenya rĩu ndĩkuo, ndĩkuo. He kĩndũ onete mwarimũ aracangiria rero kũrathima mwarimũ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, nĩwonire kĩrĩa niĩ itonete. My sister Helen, Ngai arokũrathima, nĩwonire kĩrĩa niĩ itonete. My mother, Ngai aragũtũria muoyo na ndigagũtiganĩria na ndigakũrekia, tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ ho niĩ. Nao ngĩhunjia mũno, ngĩhunjia. So tondũ ndahunjagia ngakorwo ndĩ nduraĩ ta wiki ng'ima, nĩ tondũ niĩ ndĩrarĩa irio cia kĩroho nyingĩ. So nĩ ndathire ũguo na ũtugi wa Ngai na gũthiĩ kesha icio cia pastor, hĩndĩ ĩyo arĩ pastor, ũmũthĩ nĩ bishop, Apostle Kĩhato na Bishop BN Mũgo. Hĩndĩ ĩyo Kangema kwarĩ na kĩribaibũ kĩnene mũno. Rĩu makĩrehe nginya makĩrehe mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mark Kariũki wa Deliverance Church. Bishop Mark oka rĩ, nĩ ekire mũcemanio mũnene mũno, ekĩrĩte suspender. Na niĩ rĩ, na Apostle Kĩhato nake nĩ ekĩraga suspender. Ndona ũrĩa marahũthĩrwo nĩ Ngai rĩ, kũigĩra andũ moko makagũa rĩ, na ũrĩa ciama ciaringĩka, hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩ wakwa ũkaga na suspender. Ũrimũ wa kĩroho nĩ mũũru. So ndanjirie gwetha mũndũ ũngĩnyenderia suspender. Ciendagio kũ? Na niĩ ndĩ Kangema rĩu na ndikĩũĩ ũhoro wa na Kangema na gũtirĩ andũ mekĩraga suspender. Mwanake ũmwe wĩtagwo ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri wa ACK Diocese ya Thika, etagwo Herbert Babu. Babu akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩ suspender, ehe igana. Igana rĩu nĩ ndarethire na rĩrĩa mũno, ngĩmũnengera. No suspender cia babu rĩ, he kanyamũ ciatete kana haha thutha rĩ, karĩa kagiragia, ndũĩ nĩ elastic, karĩa kagiragia, karĩa kanyitaga nĩgetha suspender ndĩkeyoe. Na rĩu rĩ, mũbuto ũrĩa njĩkĩrĩte rĩ, tondũ ndĩragũrire na haraka nĩ ũndũ wa suspender rĩ, na hĩndĩ ĩyo mĩbuto tũtiaĩkĩraga ĩno, twaĩkĩraga mĩbuto mũngĩĩkĩra mũrĩ ana kwarama mbagi, na haha ĩgekĩrwo mabiriri, nĩ mabiriri ta matandatũ ũguo, na turn up. Rĩu niĩ ũhako tondũ ndĩna gĩthomo Sunday, nĩ ndĩharĩirie mũno. Suspender nĩ ndĩrareherwo. No mũbuto ũmenye nĩ mwarie na nĩ wa mũtumia. Mũtumia nĩ wa mũtumia. No niĩ tondũ ndakĩenderio na ihenya rĩ, na ndiũĩ wa mũtumia na wa mũthuri. Na ndĩramenyerete mĩbuto ya jini rĩ, niĩ ndiũĩ atĩ wa mũtumia ũkoragwo ũũ na ũũ. Ndiũĩ. Na mũtumia ũcio ngwĩciria nake rĩ, akĩrĩ o mũtumia mũtungu mũno mũno, na nĩ wa mũtumba. Ngĩkĩharũkia suspend na kagoti. Ĩĩ. Na ndahonoka he handũ itanauga, ndathiĩ kwĩra cũcũ nĩ ndahonoka. Kũndũ gwĩtagwo Kenya Njerũ, Rwathia. Cũcũ ndamwĩra ndahonoka nĩ akenire. Kĩnjĩra niĩ rĩ, kĩheo kĩrĩa ngũkũhe rĩ, he thuti yatigirwo nĩ mama gwakua. Mama wetagwo Mama Thuku. Na Mama Thuku rĩ, akuĩte 1989. Akuĩte 1989, ona ngwĩciria ndiamenyaga wega mũno. Ngĩrehwo igoti ta rĩrĩ na mũbuto warĩo nĩ cũcũ. Gĩkĩro kĩrĩa ndagĩire, ndiararire gwa cũcũ. Ndathire magũrũ na ndiendire ngari. Cũcũ ndakericũkwo ũtukũ andunye thuti. Na nĩguo hoete Ngai ahe thuti. Na nĩndaheo thuti nĩ cũcũ. Ngĩinũka. Ngĩgera kanitha-inĩ ngĩkora mĩyuthi. Ngĩmera twambe kĩrai inyuothe. Twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ndagĩa twĩna thuti rĩu. Na ngĩmera ndagĩa rĩu ndiakĩrĩ mũnene mwĩrĩ mũno no ndakĩrĩ ona kĩmwĩrĩ. No thuti ĩyo rĩ, ngwĩciria nĩ yahunjirie mĩaka ĩrĩ na ndũngĩamenyire nĩ yaũ. Tondu uria wetwo akahunjia niwe uguthie nayo. Oh, mũracea inyuothe. Turi ta atano na ithuothe twikiraga thuti ĩno tũgĩthiĩ kũhunjia. Andũ matiramenya. Rĩu haukagira thĩna rĩrĩ, twetwo tũrĩ othe tũthiĩ tũkahunjie. Mũkũgaya. Rĩu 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 ũmwe ũgĩkĩra mũbuto na ũngĩ igoti, tũgagĩthiĩ kũhunjia. Rĩu niĩ ndora gwa cũcũ tondũ ndikwenda andunye thuti ĩrĩkũ ĩyo. Thuti ĩyo yarĩ miracle suit. Na ngwĩciria nĩ tũraci, if I'm not wrong. Tondũ yarĩ nĩ ta njugaga yarĩ mantle tondũ one, my uncle ũcio wakuire akoretwo arĩkia university. Na arĩ mũthuri mwega mũno, arĩ mũndũ young mwega, na agĩkomire ndokĩrire. Rĩu rĩ, koguo rĩu ndĩna thuti ĩrĩkũ ĩyo, na rĩu nĩndacoka ndagũra mũbuto, no igoti no rĩrĩa. Thuti ũrĩa, mũbuto ũrĩa. Ndagĩkĩra suspender, ndeta mĩyuthi, tondũ rĩu ndathiĩ keca ici rĩ, twaima ibada rĩ, twaina Kikuyu service rĩ, gwĩ kũndũ twetaga power room. Primary school ya Mũgũrũ rĩ, tũkoya kĩrathi kĩmwe tũgagĩ convert, nĩkuo twathiaga mahoya. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrarĩire kũrĩa rĩ, njũke ngaĩre mĩyuthi ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno. Rĩu kũu nĩkuo ndanjirie kũhoera andũ makagwa, makaihũrio na Roho Mũtheru. Rĩu twaingĩraga kuo thaa 5:30 nginya thinacara tũrĩ o kũu. Kũrĩ magũire no nginya tũrĩgĩtiga nĩ mokĩra. Na rĩu hau hatiokaga ũndũ ũngĩ no nginya ũgwe. Waingĩra kũu, kaba wĩgũithie no tũrĩtigĩra na ndĩkũhoera nginya ũthiĩ thĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ compromise. Tondũ ndoĩ mũndũ atagwĩte ndamũkĩrĩte. Rĩngĩ nĩ makĩihũrio na Roho Mũtheru na product ĩyo aingĩ ũmũthĩ nĩ atungatĩri. No rĩu mũthenya ũcio rĩ, primary school hĩndĩ ĩyo nĩ ciekĩragwo makabati ma mahiga ũguo ma tene, no yahingũrwo rĩ ĩna gĩcicio na thĩinĩ. Rĩu harĩa twacemanagia rĩ, gĩcicio gĩtiakuĩte koguo kĩarĩ ho na nĩ kĩhingũku. Rĩu ndahunjirie rĩu nginya ngĩhaica itĩ igũrũ, nona nĩroka roka ndĩkĩrĩ thĩ na igũrũ. Rĩu ndĩrahunjia nginyĩte ũguo, no ndĩrona andũ makenire, ĩyuthi nĩ ta andũ 50 marahũra hĩ makenire, ngeciria nĩ kiugo kĩraingĩra, nĩ kiugo kĩraingĩra. Ndirikana ndahunjagia about Wĩ high school, wĩ high school. Ĩĩ, ndahunjagia about them that haya maandĩko maugĩte them they were predestined, something of Paul arĩtie ũhoro ũcio. Rĩu niĩ ndauga nĩ kĩhunjio kĩingĩrire kwĩhũgũrũrũ rĩmwe, rĩu harĩa ndaiguaga rĩu haha rĩu nĩho ngwanjia kũmatachĩra touch kwĩhũgũra rĩ, ta ũrĩa kĩhanja augaga o rĩrĩ ndathiĩ kumagara rĩ, kwĩhũgũra ngĩrora rĩ, mũbuto rĩ wambatire wĩ haha, Wĩ ngoro-inĩ. Naguo thĩ rĩ wĩ haha, koguo andũ matiratheka. Ũrathiĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatagia. Ĩ tondũ suspender rĩ ĩrathiĩ ĩgucĩtie rĩu hana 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 Mr Bean. Anointing yacukĩra hau, ngĩwora kũra ndanora, ngĩũra mũno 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 mũno, tondũ rĩu ndarora kwanja ũrĩa mũbuto ũcio ũkũnjigĩte ona ndingĩenda gũtarĩria. Nĩ ta cartoon. Nĩ ta cartoon, nĩ ta cartoon. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Boni rĩ, agĩ take over gũkĩrĩkia mũcemanio. Na nĩ wonire ndũngĩrĩkia. Rĩu niĩ ndora ndamba Kumbe nĩ nyimbo thekagĩra. Ĩni ndora rĩu nyambe ngarute nyamũ ĩno, njoke menye ũrĩa ngũkĩinũka. Ona igoti rĩ ngũkĩrĩtiga kũu, Boni nĩ agwĩkĩra. Tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo. Ngai akĩrĩ mũtugi na Ngai akĩrĩ mwega. Nĩ twagĩthire o ũguo. Rĩu nĩ ndarĩkia high school, ngĩra aciari akwa either nĩ ngũhĩtũka kana ndikũhĩtũka. Mwaka mũgima nĩ ndeoba gũtungatĩra Ngai. Ngai ũcio ũndutĩte hau ũndutĩte rĩ, ndigwĩka ũndũ ũngĩ. Mimi mniachilie nihubiri for one year. Magĩkĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna, nginya my brothers rĩu nĩ makĩonire mawĩra, no ndũkanatwĩtie mbeca. Ngĩmera ndikamwĩtia. Koguo rĩu wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ, niĩ mũndũ ũgwĩtwo Boni Kĩmani, na Ngai aromũhurũkia, nĩ erĩga gũtũtiga. Gideon, Ngai arokũhurũkia, marĩ arata akwa mũno, nĩ makuirwo nĩ cancer. Mĩaka ta 3 mĩthiru na babu twanjirie kwenjera andũ cioro cia cioro nĩgetha tuone mbeca cia gũthiĩ mission. Marima marĩa. Ĩĩ, nĩ ma cioro kũrĩa gĩcagi. The funny thing nĩ atĩ ariũ a ithe witũ na arĩa a ithe witũ gũkĩrĩma tũrĩma ona ũmũthĩ matakĩrĩ mandĩha kana matakĩrĩ matũrĩha. Gũcoka tũkĩona ũcio ndũratigia, tũkĩanjia gũcinĩra andũ, gũcina makara tũkĩendagia. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ twacinire makara maingĩ mũno. Rĩu twa expectaga ũrahunjia mbeca cia gũthiĩ kũhunjia ũraruta. Tũracaria mbeca cia kũhunjia tondũ aciari nĩ matwĩra atĩrĩrĩ, mũhunjie no mũtikanatwĩtie kĩndũ, na nĩ tũrenda gũkorwo twĩ smart. Rĩu gũcina makara rĩ, moko nĩ mairaga mũno. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ndetirwo cukuru ũgwĩtwo wa Kahuhia Girls hunjie, ndingĩakũnjũrire guoko na tondũ gũtikĩrĩ microphone rĩ, nĩ kanua, no guoko ndũgũkũnjũra tondũ wakorwo guoko mwena ũyũ rĩ, mwena ũyũ nĩ mwega. Ũirĩte chi. Ũirĩte ci, no Ngai ndaroraga mau. Wacha nikwambie, watu waliokoka, watu walijazwa na Roho Mtakatifu, tukiinuka tukiinuka tukiugaga, yes, Ngai ma hamwe na ithuĩ. No kaĩ ũmenye fare rĩ, tuma na ya gũthiĩ ya gũcoka tũtirĩ, no tũgũthiĩ. So it was a journey yarĩ na challenges nyingĩ mũno. Niĩ nĩ tũrekete kuma gwitũ Kangĩma, arĩa moĩ, ngambata nginya kũndũ gwĩtagwo Wanjerere kwa Mwangu wa Equity, ngahunjia kanitha wa ACK, no ngaimwo fare tondũ nĩ ndetaga altar call na andũ 5 mahonoka. Athuri a kanitha makiuga nĩ ndathiĩ mũgarũ na doctrine ya ACK gwĩta altar call, koguo ndikũheo fare. Ngĩcoka nĩ ndathire magũrũ, ngĩthiĩ magũrũ ngĩkinya handũ hetagwo Makia wa Mbogo, ngĩikũrũka. Rĩu ngĩthiĩ kũringa rũĩ rwĩtagwo rwa Mathioya rĩ, ngĩigua magũrũ nĩ marega gũthiĩ, nĩ magĩire na blisters. Koguo ndaikarire rũĩ-inĩ rũu ngĩikia magũrũ thĩinĩ. Mũthuri nake aimĩte na kũu na kĩ pick up gĩake kĩboũbũũ gĩũka gĩkĩhorera haha, kĩahorera hau agĩthondeka, ngwĩciria nĩ akĩũĩ ũrĩa ekaga, no akĩona mwanake ũrĩa nĩkĩ areka harĩa, toakorwo nĩ anake arĩa meikagia rũĩ tondũ nĩ rũĩ rũnene. Akĩnjĩta, akĩnjũria, ngwendaga gũkũria nĩkĩ ũreka hau. Ngĩmwĩra nĩ nyumĩte kũhunjia, nĩkĩo ũrona ndĩna bagi, na ndahunjia rĩ, maranjĩrĩte nĩ makũhe fare, koguo ndĩrathire magũrũ na rĩu nĩ manyima fare. Akĩnjĩra ingĩra haha na kĩboũbũũ gĩake gĩkũrũ. Ngai agĩgũtũmĩra mũraika. Ĩĩ, akĩnginyia kanyenya-inĩ, kũndũ gwĩtagwo kanyenya-inĩ. Ũcio nĩ ũiguaga rwĩmbo rwa Mũcaimo rwĩtagwo ũthoni wa kanyenya-inĩ. Rĩu rĩ, agĩcoka mũhuko akĩhe 100. Ngai atũmanire. Ngai atũmanire. No 500 harĩ niĩ akĩrĩ mirioni. Yani ihinda rĩu. Ihinda rĩu. Nayo ngari ĩrĩa ndaingĩrire ya gũikũrũka Kangĩma rĩ, ikanga rĩu ndũĩ nĩmenyekanĩte na kũhunjia gwitũ. Rĩkĩnjĩra, haha mũhunjia tũtigũkũrĩhia. Ĩĩ, mau. Mau mau ĩthi nginya ngũrĩre mami nyama. Tondũ nĩ Ngai Magana ũgwĩtĩte matano. ũtungati-inĩ. Yes. Nĩ Ngai ũgwĩtĩte, ti Yes. mũndũ. Challenge ĩrĩa ĩngĩ twacemanirie nayo hĩndĩ ĩyo nĩ challenge ya andũ a Mũngĩkĩ. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo mĩaka ya 2001, 2002, 2003, Mũngĩkĩ kũrĩa gwitũ warĩ igũrũ mũno. Na anake aingĩ rĩ, ona arĩa twathomaga nao nĩ maconvertirwo matuĩka a Mũngĩkĩ. Na ithuĩ rĩ, nĩ tũregeire ũkristiano-inĩ. Na mokaga gwĩka ibada ciao gate-inĩ ya kanitha. Wanyita? So nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe gwakuirwo kũndũ na mwanake ũmwe waku warĩ wa Mũngĩkĩ, no ũrĩa ũkuĩte nĩ mũcirika witũ, na tondũ nĩ mũcirika witũ rĩ, no nginya tũthiĩ tondũ tũtiraheo platform ya kũhunjia kanitha rĩ, twatuĩkire ahunjia macakaya. Nake Ngai agĩteithia, ndiũĩ kana nĩ Ngai wateithirie kana nĩ ngoma, whichever the way, Jesu nĩ ahunjirio gũgĩkuo mũno hĩndĩ ĩyo, koguo tũtiahurũkaga. Niĩ ndirikanaga kwĩ mĩeri 3 twathire tũtakomaga, tũkomaga mathaa manini mũno, tondũ nginya andũ mokaga kanitha-inĩ kũria mũrĩhagia mbeca cigana gũka kũhunjia macakaya. Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe. Yes, tondũ rĩu twĩna gĩkundi kĩa youth ta kĩa andũ 80, koguo twaitĩka kwanyu tũrĩ andũ aingĩ mũno. Tukũhunjia, tũkahunjia. Rĩu na twakinyire handũ tũgekoraga tũragaya mathaa kũna, tũgũthiĩ mathaa 2, koguo tũrĩrĩkia kũhunjia thaa 9:30, tucoke tũtigĩrĩre tondũ tũkĩrĩ na arĩa ithe witũ rĩ, nĩ twainũkio mũndũ kwao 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 kwao. Koguo niĩ nĩ ũngĩacemanirie na niĩ thaa 9 thiĩ barabara ndĩ wiki. Rĩu nĩ ndatigwo bara, nĩ ndatiga aya angĩ othe nĩ mainũka. Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, watu wakituona tukihubiri saa hii watafikiri hii ni kitu mtu alikuja akatunga akaanza saa hii. Ona ndanjia ministry ĩno mwaka ũrĩa twambirie wa 2015, he mũndũ wa njĩrire, "Oh, ũronire biacara ndĩrarehe rĩu, ũrona ũkarute wĩra wa Ngai, ũkahunjie ũmakoni." But ndĩramenya atĩrĩrĩ, it has been a journey, na to rũgendo, nĩ rũgendo very challenging and very tough, nĩ terrain ĩtarĩ ya kawaida. So rĩrĩa twathire rĩ, andũ a Mũngĩkĩ nĩ matũkorire kanitha-inĩ hau ngĩti-inĩ, magĩtwĩra twamwĩra atĩrĩrĩ, "Bernard, mũtigatice gũkinya kũu, ĩyo nĩ territory itũ, na mwakinya no tũkũmũng'ea mĩtwe." Na rĩma hĩndĩ ĩyo nĩ makĩng'eanaga mĩtwe na nĩ moraganganĩte mũno na kũu, no niĩ ngĩmera nĩ tũgũka na nĩ tũkũhunjia. Koguo mathire mbere na magĩakia mwaki, makĩanjia kũina nyĩmbo iria makĩinaga, na ithuĩ nĩ hakuhĩ mũno na kwa former MP ũrĩa ũrarĩ kuo Kangĩma, wĩtagwo Mũturi wa Kĩgano. Kuma mũciĩ ũrĩa twarĩ gũthiĩ kwa Mũturi nĩ kĩndũ mĩciĩ 3. Nĩ twathire, niĩ rĩu na timu yakwa, na ngĩheo reinforcement nĩ andũ a Full Gospel a youth. Tũgĩthiĩ tongoretie timu yakwa, tũgĩkinya, tũgĩkora rĩu nĩ ta andũ 300 marota mwaki hara maraina makĩũthiũrũrũkagĩria, magĩkĩina nyĩmbo cia ũrathoni, we, nyĩmbo itarĩ njega. Twakinya tũgĩkora nao atumia rĩ na athuri rĩ menyitĩte rũthĩa. Ka Bernard na timu yake rĩ ĩiguire guoya, magĩkĩigua nĩ twakinya, tũgĩkĩgayana. Ngĩmera, "Mũtikamake, nĩ ngũtongoria mahoya ma kwanjia. We na inyuĩ nyitai ndarama, we nyita karing'aring'a, rwĩmbo gũkũ tũrarũringithia Ngai eyonanie ũmũthĩ. Ngai nĩ tũkwenda kũmenya kana tũrĩete biũ. Challenges ici citangĩũka tũtingĩmenya tũrĩete." So arĩa rwĩmbo rũu rũcikire rĩu nĩ nginya makĩrĩ na airĩtu metaga tũrendi, koguo na he tũirĩtu twĩkĩrĩte macuka mau na kĩ. Rwĩmbo rũcikire mwena ũrĩa nawe ũkaiguaga tiga nĩ Ngai ngakwenda kũrĩa nĩ kwega, na mena igamba na kĩ. Ithuĩ tũkĩhoya, no reke ngwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ, tondũ twĩ mahoya-inĩ niĩ ndaiguire tarĩ mwaki waima moko-inĩ makwa, na ngĩona nĩ wakana warĩrĩmbũka ngĩhoya. Tũkĩambĩrĩria kũgoca Ngai, ngatho nyĩmbo icio. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũina, tũkĩina nyĩmbo ciainaga Alifa, Alifa Omega, Jesu mũrũ, nyĩmbo icio, mũrũthi wa Juda, mũnene wa nene. Rĩu ngĩra arĩa mainithagia, "Muine nyĩmbo iria tũragweta Jesu mũno," tondũ arĩa matiendaga Jesu, ngoma ĩrĩa ndĩrenda Jesu, koguo nĩgetha tũmĩ-attack tũkũina nyĩmbo iria iragwetwo Jesu. Tulifanya hivyo. Ndagĩka ta 20, 30 igĩthira rĩ, andũ manjirie kuma mwena ũrĩa mokire, mokire rwĩmbo rũgĩcika. Rĩu ũrĩa maroka nĩguo na ithuĩ tũragĩa na energy, tũkĩina, tũkĩina, tũkĩingĩra mahoya-inĩ. Rĩu ũrĩa watongoragia timu ĩrĩa rĩ, matigĩtwo marĩ ta atano, nĩo marĩ a mbere kũhonoka. Wao walikuwa wa kwanza, no kũrĩ maumire mauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aregire kũigua watho witũ rĩ, tũgũthiĩ kũmohia barabara tũmũrage. Na he kĩndũ gĩtagwo word of knowledge. Koguo ngĩhunjia nĩ ndaugire acio matũmĩ mathire kwĩbanga ũrĩa magũtũraga, mũtweterere, lakini hamutatuona. So twahotire gũ convert andũ acio. Na magĩingĩra makanitha-inĩ, na Ngai akĩhe ũgĩ ona ndĩ mwanake mũnini kwaria na ahunjia nginya makanitha ma Pentecostal, kũmera moka rĩ, rekei tũmonie wendo, rekei tũtige kũma accuse. Arĩa mokire gwitũ tũgĩkĩmanyita wega, and today some of them, they are pastors. Amen. Some of them, they are doing well in business. Ona mwe twĩra gũcemania nake Huruma, Huruma akĩndũgamia ndĩna ngari, aheire 3,000. Koguo hau niho ũtungata waku wambĩrĩirie. Rĩu kuma hau ngĩanjia ministry yetagwo Salvation Well Evangelistic Ministry. Ĩ mwaka ũyũ ũmwe njugire ndirĩ ũndũ ngwĩka. Salvation Well Evangelistic Ministry tũkĩmĩambĩrĩria. Twamĩambĩrĩria rĩ, yarĩ ya initially ndamĩanjagia ĩrĩ ya gwĩkĩra makanitha ma ACK mwaki, tondũ ithuĩ tũrĩ naguo na kanitha witũ nĩ revived rĩu. Rĩu ona tũreka kesha mũtungatĩri rĩu nĩ ageretie gũtũbinga no nĩ aremwo. Nĩ ona aca andũ aya matireka ũru. Nĩ twa introduce Morning Glory kanitha gwitũ, nĩ maũndũ maingĩ nĩ twanjia. Yani you are unstoppable. Yes. Tũrathiĩ tũkacina makara mau, tũkarutithia poster cia black and white, poster cia black and white tũgekĩra, tũkauga itũra rĩna, tondũ kanitha witũ wagaĩtwo na matũra, tũroka gwĩka crusade kũu, tũgaka jukwaa, tũtiretia kanitha mbeca, tũgeka gĩthomo gĩkaihũra andũ. Mũthenya ũmwe nĩ twekire gĩthomo handũ hetagwo Ndani na andũ magĩũka mũno. Saturday ngĩhoera andũ mũno, na mũthuri ũtonaga akĩona ona rĩ, ngiuga rũciũ mũndehere mũndũ wothe mũrwaru ona mĩrimũ ĩrĩa yanarema, mũkandehera ha. But nĩ wega gwĩthimaga. Jesũ augire mũndũ atanaka nyũmba ũkamba gwĩka thogora. Ndakena nĩ kuona kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ wauga nĩona, no ndirethima ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndera andũ aya ũguo rĩ, kĩrĩa makarehe nĩ ngahota kũhandũ. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau, mũtungatĩri. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, nĩ tũgũcoka na episode 2 o mathaa matarĩ kũraihu nĩ twarĩkia na episode 1. Ikara hau mĩtambo-inĩ.